Nĩ ceceni ya Inoro TV. Kamau. Kamau ndarĩ na ũru, nĩ mwega. Ĩĩ. Nĩ arĩa idi wega biũ. Ĩĩ, Friday. Ĩĩ. Thikũ ici cikoragwo ciĩ very welcome. Ĩĩ, cikoragwo ciĩ very Ona welcome. wiki ĩno tũramĩthiĩ thikũ 5, ĩrĩa ĩngĩ tũmĩthiĩ thikũ 4. Nĩ biũ. Tondũ ĩna Labor Day. Ĩĩ, Monday nĩ Labor Day. Rĩu kuma hau ningĩ tweterere ĩngĩ ya Madaraka Day. Madaraka Day tũkamĩrĩa mweri 1 gũgakorwo gwĩ Thursday. Ngai atũkinyanĩria. Nĩguo. Coke tũrĩe mweri 29 wa June, ĩgakorwo ĩ Thursday. Thigũkũ ĩtagwo Eid al-Adha. Eid al-Adha. Koguo reke ciũke tũgĩcirũmaga. Ĩĩ, ciothe no njega na tondũ tũkera ithuĩ Ngai nĩ wega. iragĩtũkora. Otherwise mũthenya ũcio wa Thursday nĩgetha tũthiĩ Eid ya Friday, gũkũngũĩra na aithĩramu, nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Kĩamaiko harĩa rĩrĩ woe bara ĩno njerũ yakirwo ya Utaring, eh? Ũkinya Kariobangi, ũhũre ũhane rĩu ningĩ tũgũcoka na Thika Road, itũra rĩ hau, na nĩ itũra rĩrabatara gũteithio mũno. Nĩ itũra rĩna mathĩna maingĩ. Nĩ itũra rĩ mbeca tondũ nĩkuo mbũri cikiumaga. No nĩ itũra rĩkwenda kũrorwo na ritho rĩa tha. Kĩa Michael. Kĩa Michael nĩ arĩa mabangaga maũndũ ma Nairobi. Nĩ kũndũ neglected, kũndũ kũrekererie mũno, gĩko kĩrĩa gĩ kũndũ kũu nĩkuo headquarter cia garbage. Ĩĩ. Headquarter cia garbage ciĩ kũu. Ĩĩ, ũngĩenda kuona gĩko Nairobi rĩ, ĩ gĩko kĩngĩ kĩ handũ hamwe, cera itũra rĩu. Na ndĩronete mbica ĩngĩ ĩhũrĩtwo gũkũ gwa social media ya kũndũ gwĩtagwo Pipeline na Embakasi. Ona kuo ndĩrona gĩko gĩthiaga gĩothe kĩhatĩrĩirio na kũu. Ĩĩ. Na nĩ ndakairwo nĩ atumia me hau a thoko, makĩnjĩra wona ndoka njarie ũhoro wa ciana nini kwaga gũthiĩ cukuru, igakorwo ciraingĩra tũbiacara-inĩ. Haya. Kũndũ kũu gwĩ ithĩnjĩro nyingĩ mũno, ithĩnjĩro ciumanĩte thutha back to back. Kĩa Michael. Rĩu ciana handũ ikorwo ciĩ thukuru, ithiaga kũu ithĩnjĩro-inĩ icio kũheo ciĩbarũa cia ciringi 2. Nĩgetha mendie mara na Yone. mahu na mahũngũ. Kana kũmiria gũthambia kũu. Ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ thukuru, ũgakorwo ikĩrutithio mawĩra Kĩa Michael gũkũ Nairobi. Na nĩ twacokereria, twarĩkia twakinya hĩndĩ ya ngeithi, nĩngũgũkinyĩria ngeithi cia kuma andũ me kũndũ gwĩtagwo kĩa wa mũrũrũ. Nĩguo. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ndathiĩte mathiko ma mamu wa my friend gwĩtwo Njogu Don't Stop. Ĩĩ, athikagwo kũrĩa handũ hetagwo Maganjo, na nĩ ndatũmirwo ngeithi nyingĩ mũno, nĩngũkwĩra hĩndĩ ĩyo. No Pole reke sana. no tugaga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, mũndũ nĩwe ũcenjagia. God is good. All the time. And all the time. God is good. Tukienda Mombasani. Gũkũ kwaumĩra ikuũ cia mũthemba ũyũ rĩ, tũkamera Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Daily Nation yatwĩra cult of death. Cult nĩ ta kũingĩra gĩkundi, Kamau, kana nĩ gĩkundi kĩna mawĩtĩkio mogomu. Nĩmo macio. Na mawĩtĩkio. Mawĩtĩkio mamwe makanithania andũ matiguaga kwehera kana matihotaga kwehera. Rĩu he pastor ũretwo Paul Mackenzie, kanitha wake ũretwo Good News International Church. Nĩ athire itũra rĩrĩ rĩretwo Shakahola kũrĩa kaunti ya Kilifi, na akĩoya ng'ũndũ ya ĩka 800. Ah, okay. Akĩra athuri a kũu atĩrĩrĩ, niĩ ndoka kũrĩma, ndĩ mkulima, ndĩrenda kũrĩma camba ĩno. Magĩkĩaga gũkorwo marĩ suspicious, no makauga matiamwĩkũĩire ũndũ, no makauga atĩrĩrĩ, kuma oya camba ĩyo rĩ, gũtirĩ ona icembe kana hũma kana theci ĩrĩa yoneka mũgũnda ũcio mũndũ akĩrĩma nayo. Yani gũtirĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo. Anjĩrĩrie kũheaga andũ mahunjio mau marũrũ makĩrĩku, ĩ mawĩtĩkio meho moru. Ahunjĩria andũ, ahunjĩria andũ akĩmeraga ũhoro wa gũthi matu-inĩ, ũhoro wa kwĩhũtia, Kwĩnyerekia. Kwĩnyerekia gũkĩru, ĩ gũkĩru. Rĩu andũ aingĩ nĩ magĩkuĩte na makua mathikĩtwo mbĩrĩra cia kĩmumu. Angĩ nao ta mũthuri ũmwe kũratuĩka ũcio na ti kwĩita, ũcio nĩ ta kũragwo. Ĩ atĩ amwe nĩ maroragagwo makuhĩrĩria gũkua. Gũkinyĩria rĩu nĩ gũthikũrĩtio mĩĩrĩ ya kinya 39 kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Na kũratuĩka namba ĩno nĩ kuongerereka. Nĩ ĩratanywo kuongerereka tondũ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ araiga ĩno nĩ masaka. Masaka nĩ nĩ tuigaga mauaji ya halaiki. Nĩ njũragano ya kĩmumu. Ũmũthĩ gũkwa mũthenya wa kana magĩthiĩ na mbere gwetha mĩĩrĩ, na kũratuĩka ona harĩa menjete rĩ nĩ hanini, kũrĩa matenjete nĩkuo kũnene. Methe mĩĩrĩ tondũ kũratuĩka kwĩna tũburi 15, kũndũ 15 kũrĩa tũthikũrie kũrĩa gũthikanĩtwo. Number of grave sites police have identified nĩ 15. Na ti thikũrie already. Na ti thikũrie ciothe. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ndona wĩkĩrĩirwo rũgano rũrũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũratuĩka rĩu mũgũnda wothe nĩ mũirigicĩrie, na rĩu kũringana na thirikari nĩ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ crime scene. Gũkũ nĩ kũndũ kwa wĩkinaĩ. Rĩu koguo rĩu kwĩ moko-inĩ ma borithi. Mũgũnda wa ĩka 800 ti kaũndũ kanini Kamau, na nĩ njiguĩte andũ makĩũria thirikari ĩrarĩ kũ na maũndũ maingĩ. No rĩrĩ, thirikari, no representative wa thirikari handũ ta haha? Handũ hau hena mũndũ wĩtagwo cibũ, hena headman, hena athuri a itũra hena a nyũmba assistant 10 chief, athuri a itũra onokorwo matirĩhagwo, kama makorwo marũgamĩrĩre thirikari. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu na commissioner, ward administrators, andũ a mũthemba ũcio. Correct. Ona andũ aya acirika to ti othe magĩkuĩte rĩ, ũngĩthiĩ kanitha yanyu mwanjie kuona tũrathoma na Kamau na ndaroneka rĩ, tũreka atĩa? Tondũ kĩrĩa nĩ responsibility ya mũndũ wothe. MC wa itũra rĩrĩ arauga ndeto ĩno yanjirie tene, na ti rĩmwe manakaya no makaga kũiguo. Magathiĩ makoiga kũrĩa hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, no makaga kũiguo. Magacoka o rĩngĩ makauga mũciĩ ũrĩa he ũndũ, gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Tondũ nake ũyũ ndaigua ararĩ mũigĩrĩri. Oh, ena kanyamũ. Makenzi ũyũ rĩ, nĩ mũneani indo. Tondũ nĩ kũratambatambio ndeto cia mũhuhu atĩrĩrĩ, atĩ nginya kũrĩ andũ matigĩte mawĩra manene Kamau, tawe ũgatiga wĩra to wa Inoro, ũkendia kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ũgathiĩ kwĩnyerekagia na kwaga kũrĩa kanitha-inĩ, atĩ tondũ nĩ ũrerwo atĩ ona wenyerekia kana waga kũrĩa rĩ, atĩ ũngĩkua nĩ ũndũ wa kwĩnyerekia rĩ, ũgathiĩ igũrũ direct. Ndĩrwekora. Haya, ndeto icio ingĩ ciekĩrĩrwo ũritũ nĩ cia jeshi na borithi. Kũratuĩka kwĩna njiriri kũrĩa kwa jeshi na gwa borithi. Kwa jeshi njiriri ciagĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kũhe mũthigari wĩra wakorwo arĩ mũnene wa Kenya Coast Guard Service. Atĩ nĩ ũndũ wa kũhe kĩ? Mũthigari wĩra wa gũtongoria Kenya Coast Guard Service ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa Navy. Navy kwa mbirarũ. Marauga wĩra ũcio wagĩrĩirwo kũnengerwo mũjeshi. Mbirarũ cia maĩ-inĩ. No president araneire wĩra ũcio a senior police officer. Officer. Jeshi ti ngenu nĩ ũhoro ũcio, nĩ ngathĩti ĩroiga. Ũndũ ũcio ũngĩ wagĩte kũmakenia rĩ, nĩ ũthuthuria marekwo nĩ mbunge wa mĩrandi yothe yanekwo nĩ Kenya Defence Forces. Maũndũ ma jeshi marauga haha tiganai naho. Reke jeshi twĩikarie. Reke ithuĩ tũrutĩre wĩra witũ. Nĩ tũrĩ igoti ritũ nginya rĩa court martial, ĩtagwo atĩa, ĩtagwo atĩa, he ũndũ ĩtagwo ĩ? Nĩguo rĩtagwo Court martial. ũguo. Maũndũ maitũ nĩ tũhotaga gũsolve, tiga gũtũrehera andũ angĩ a na nja. Ya, tondũ jeshi ti raia. Na jeshi nĩ ĩrĩ maũndũ mayo ma mwanya, mũrutĩre wao wa Mathuthurio wĩra. Jeshi ti ya gũthuthurio nĩ a civilian person body. Haya, acio nĩ jeshi marakarĩte nĩ maũndũ maya. Borithi nao ti akenu. Nĩkĩ maranegenera? Nĩ insurance cover ĩrĩa maraheirwo. Maraheirwo insurance cover ya CIC, na marauga nĩra ĩna mawega manini mũno gũkĩra maũru. Maũru nĩmo maingĩ, limited benefits. Yani wĩna cover ũragunĩka na hanini mũno, na harĩ kũndũ kũingĩ mũno ũtangĩthiĩ na kandi ĩyo thibitarĩ. Nginya he thibitarĩ ũtangĩtĩkĩrio gũthiĩ. One rĩu makĩria nĩ yake tene borithi marakavĩtwo nĩ NHIF, rĩu makuma matwarwo CIC mararuta wĩra mogometie ciande. Haya, ngathĩti ya The Standard nayo ĩratwĩra atĩrĩrĩ Kamau, atĩ tamu ng'ima ya gĩthomo gĩkĩ kĩa no menya kwĩna transition ya gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo kuma kwĩ ũrĩa wa tene wa 844 nginya wa CBC. Na ũyũ wa CBC tiguo kĩrĩ na junior secondary. Rĩu atĩ tamu ng'ima yorĩra thĩ. Yorĩra thĩ tondũ gũtirĩ na arimũ a kũigana, gũtirĩ mabuku ma kũigana na mathĩna mangĩ maingĩ. Tondũ nĩ twathire gĩthomo kĩa junior, nĩ twakĩte irathi cia kũigana. Twaranirie nawe haha maita maingĩ mũno. Mwarimũ nĩ twandĩkĩte, mabuku nĩ twagũrĩte. Rĩu mathĩna ta maya nĩkĩo ũrona maramoima thutha. Haya, hau thĩ tuke tuone mbica ya njamba ĩno ĩgwĩtwo Kiptum. Kevin Kiptum nĩ mũhotani wa ihenya rĩa London Marathon rĩa mwaka ũyũ. Na Kiptum ũyũ rĩ, kũratuĩka aratigirie hanyeni na marigũ gũbunja rekondi ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wa mũkenya ũgwĩtwo Eliud Kipchoge. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ haha Atĩ ĩno nĩ njamba ĩna future nene mũno mahenya-inĩ ma marathon. Nĩguo. Na this is the man to watch. Eh. This is the man to watch in future ya Kenya marathon. Good. Ũndũ ũcio ũngĩ, kuma Monday, Tuesday, 2/3, andũ a Azimio nĩ maraiga wanarudi barabarani kwa maandamano. Kuma kerĩ atĩ Monday magera magie kwanjĩrĩria Jumatatũ yũkĩte kana gũcoka maandamano mũthenya wa Jumatatũ yũkĩte, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa thigũkũ ya Labor Day ya aruti a wĩra mũthenya wa Jumatatũ yũkĩte, kerĩ wanarudi barabarani. Haya, niĩ tũgũkorwo na MCA wa Tigoni Ngeca ũgwĩtwo Patrick Ngaruiya, nĩ kũrĩa Kiambu, nĩ egũka nĩgetha tũcire cia Kiambu Njoroge na cia Tigoni na cia Mount Kenya. Tũkwaria mũno maũndũ ũrĩa mahana kaunti ya Kiambu. Twĩna Patrick Ngaruiya, MCA wa Tigoni Ngeca. Na nĩ ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na Joseph Kinyanjui, Pastor Joseph Kinyanjui. Ũyũ nĩ mũtarani wa mbeũ njĩthĩ. Tũkorwo tũkĩrora ũrĩa mbeũ njĩthĩ kana njĩra iria mbeũ njĩthĩ cingĩhota kũhũrana na mathĩna marĩa maramakora, tondũ andũ ethĩ nĩwona ta rĩu ithuĩ tũtiona he mũirĩtu ũroragirwo nĩ njamba mararĩ ndũgũ kũrĩa Kamakis. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ta macio na twĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩarĩria anake na airĩtu atĩ ona mathĩna moka mena njĩra cia kũgeria gwĩtiria moritũ, to moritũ no marĩũka. Good. Mwĩroreri, no twĩre ũndũ namba itũ ya SMS 2248, o ũndũ ũmwe na ya Kawaru. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya mitandao, no ũthiĩ Facebook page yakwa na ya Inoro TV, tũkorwo tũkĩaranĩria. Reke njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa o taguo ndakwĩra nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩĩrĩ ĩngĩ 18 nĩ ĩthikũrĩtio mũtĩ-inĩ wa Shakahola, gũkũ nĩ Malindi, kaunti-inĩ ya Kilifi. Maobitha a DCI makiuga atĩ mũigana wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩhithũrĩtio nginyagia rĩu nĩ 39. Gũkinyĩria rĩu tũbũri 65 nĩtuo tũtambũrĩtwo thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kĩa ĩka 800, gũgĩtuĩka nĩkuo gũthikĩtwo makũmi ma etĩkia arĩa makuĩte kumana na wĩtĩkio mwogomu wa Paul Mackenzie. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ thikũ ya kathatũ mĩbango ya kũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia a kanitha wa Good News International mũtitũ-inĩ wa Shakahola, Malindi, ĩkĩthiĩ na mbere, maobitha a DCI makiuga mathikũrĩtie mĩĩrĩ ĩngĩ mĩerũ 18, na gũkinyĩra rĩu mĩĩrĩ 39 nĩyo ĩthikũrĩtio, ithabu rĩa arĩa othe makuĩte rĩgĩkinya 47. Kwa yale ambayo yanasemekana yanafanyika hivi sasa, kuna haja yetu kuhakikisha tumeongeza wale maafisa walioko hapa ndio waweze kufuatilia katika hivyo vijiji vitano, tuweze ku rescue more ili waweze kunusurika kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika hapa. Etĩkia aya makuĩte kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mwogomu wa kwĩbinga kũrĩa na kũnyua nĩguo macemanie na mũmũmbi. Maobitha a DCI makiuga kũrĩ na tũburi 65, na kũringana na ũrĩa marathiĩ makĩthikũragia tũburi tũmwe tũrĩ na makĩria ma mwĩrĩ ũmwe, mũigana wa tũburi na andũ arĩa makuĩte waya kuongerereka. Tumepata ya kwamba kuna halaiki ya watu wamefariki, na haswa hapa ambapo tuko tunaona mpaka kuna makaburi mapya ambayo yamekuwa discovered pia saizi, na wale wamekuwa affected sana ni watoto. Mĩbango-inĩ ya ũthuthuria wao, maobitha a DCI makorete mũtumia na andũ angĩ erĩ mebingĩire nyũmba mebingĩte kũrĩa na kũnyua ta ũrĩa mathĩtwo nĩ ndini yao, ĩndĩ nĩ maregete kũbonokio nĩ maobitha, makiuga marenda gũcemania na mũmombi. Mwĩkũĩro mũtungatĩri Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News aikirio ngono ciumia 2 mbĩtũku, gũgĩtuĩka eraga arũmĩrĩri ake mebinge kũrĩa na kũnyua nĩguo magacemania na mũmombi, wĩtĩkio ũrĩa ũragucagĩrĩria andũ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mĩbango ya kũthikũria mĩĩrĩ ĩngĩ makĩria ĩtanyĩtwo kũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno, Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Akenya matigĩtwo na ciũria kĩhĩri igũrũ rĩa ũrĩa mũtungatĩri Paul Mackenzie Nthenge ahotire gũtindĩkĩrĩria andũ wĩtĩkio-inĩ mwogomu kaunti-inĩ ya Kilifi, na macũngĩrĩrio nĩ makũmi ma mĩĩrĩ ya andũ mataramenyeka rĩrĩa makuire ĩrathikũrio. Thirikari ya kaunti ya Kilifi, thirikari nene ya honge cia ũgitĩri na honge nene cia ũgitĩri marĩ na ciũria cia gũcokeria Kenya igũrũ rĩa ũrĩa kanitha wa Good News International wetĩkĩririo gũtherema na kũharagania mĩtũrĩre ya makũmi ma ciana na andũ agima ũhoro-inĩ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya magakua. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki atanyĩtwo gũcera mwena ũyũ mũthenya wa rũciũ. Abithaa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ mathiĩte na mbere na kwamba hema mũtitũ-inĩ wa Shakahola itũũra-inĩ rĩa Langobaya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũtitũ ũyũ nĩ wa ĩka 840 mwene arĩ mũtungatĩri Paul Mackenzie Nthenge, mwambĩrĩria wa kanitha wa Good News International ũrĩa ũrĩkĩtie gũikia ngono rĩrĩa gũtukire. O thabarĩ mũtitũ-inĩ ũyũ maabithaa a DCI marahũndũka na makũmi ma mĩĩrĩ ĩrĩa ithikũrĩtio thutha wa tũburi 65 gũkũrĩkana. Ciũria nyingĩ itarĩ na anja nĩcio irathiũrũra Akenya na atongoria matiganĩte ũrĩa andũ metĩkĩrire gũthiũrũrwo na kũhũgũywo na morutani mogomu na magĩtĩkĩra kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya magĩkua. Maya mothe mekirwo thiri-inĩ na etĩkia makĩria magĩthiĩ na mbere na gũkua gũtarĩ ona ũmwe wao ũrahũgũkĩra wĩtĩkio ũyũ. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi, ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na ufumbafu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule. Unakaa na unafuata. Morutani na mawĩtĩkio ma mũtungatĩri Paul Mackenzie Nthenge mathire na mbere na kũhandwo na kũrĩmĩrwo meciria-inĩ ma andũ agima na ciana itarĩ na ũmenyo kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo gũtarĩ na itacũkia rĩa thirikari kana wathani wa matũũra. Rũhonge rwa ũgacerũ na rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ DCI onao maroneka gũtigwo nduma-inĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ kũrĩa thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kilifi na maabitha a ũgitĩri marĩ, wĩtĩkio ũgĩthiĩ na mbere na kũhandwo meciria-inĩ ma andũ. Swali ni hili, hili jambo lilipoanza, hili kanisa likaanza, serikali ilikuwa wapi? 50 people dead, buried, some of them at the stage of death, and no one knows where the sub-chiefs, where the people, the leaders in those villages. How is it? How can that happen? I think that's a question we need to answer. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi arauga rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũnyavara makanitha, mĩthigiti na kũngĩ kũrathomithanio ndini thutha wa mageria ma na hau kabere gũtuba. Mwangangi arauga mbunge ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũthondeka watho wa kũrigĩrĩria njũragano ta ici cia mũtitũ wa Shakahola kumana na mawĩtĩkio mogomu rĩrĩa anabii a morutani ma mũthemba ũyũ marathiĩ na mbere na gwĩthegea kũndũ gũtiganĩte. Kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tumepoteza, kuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte marĩa mereyumĩria mwena wa Malindi nĩ kĩonereria kĩnene gĩa kũnyarara wĩyathi wa ndini ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba. Kindiki augĩte ona thirikari ĩgĩthiaga na mbere na gũtea wĩyathi wa ndini, ũhoro ũyũ wa kũgarũra mwĩcirĩrie wa andũ no nginya ũtũngio iherithia iritũ. Kindiki ongereire kũrĩ na bata wa kũgathĩka mawatho marũmu ma kũramata makanitha, mĩthigiti, thunagogi na nyũmba ciothe cia ihoero kwambĩrĩria rĩu. Kindiki no wathĩte komishona wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ kuongerera namba ya maabithaa arĩa marathikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola, akiuga mũtitũ ũcio rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrigicĩrio na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthio nĩ mũingĩ kuona ruo rĩ moko-inĩ ma ũgitĩri mũrũmu ũthuthuria wa kũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩthikĩtwo ũgĩthiaga na mbere. Nayo kanjũ ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ĩkomithĩtie wongerereku wa mawĩtĩkio ma andũ kĩũmbe marĩa maratambĩrio mũingĩ. Kanjũ ĩno yũrĩtie mũingĩ kwĩhũga na gũkũrana anabii a maheni o tene. Kanjũ ĩno yũrĩtie Akenya kũririkana ciugo cia kĩrĩkanĩro ibuku-inĩ rĩa Jeremaya 14 mũhari wa 14 iria ciugĩte anabii nĩ aingĩ a maheni arĩa mararatha maheni makĩgwetania rĩtwa rĩa Ngai ĩndĩ matiumĩte na igũrũ kana makaigua ciugo iria mararatha kuma matu-inĩ. Maũndũ marĩa mathugundĩte nĩ ma meciria mao o ene. O ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere na gũtirũka gũtuĩkaine nĩ mĩĩrĩ ĩigana ĩgũkorwo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrĩa thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ yaharĩirio na njĩra ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩrĩ gũtoĩkaine nĩ arũmĩrĩri aigana matonyire thabarĩ-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ica ikuhĩ aruti wĩra wa thirikari na a kambuni kĩũmbe Nĩ mekwanjia kũrengagwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kĩa mũcara wao. Ona andĩkani nao makarĩhaga gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 kĩa harĩ andĩkwo ao. Nĩ mbeca iria cigũcoka ciĩkĩrwo thebo-inĩ ya thirikari ikagũrĩra mũingĩ nyũmba iria thirikari ĩrĩakaga na thogora wa thĩ thutha wa mĩaka 15. President William Ruto nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ mũtugo ũyũ nĩ ũgũteithia kũhũrana na nyũmba itarĩ na gĩtĩo kũrĩ mũingĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa kiumia President William Ruto anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Quakers Donholm gũkũ Nairobi aumagarĩtio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. President akiuga thirikari yake nĩ yakĩte nyũmba 30,000 gũkũ Nairobi gũkinyĩria rĩu na augĩte thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte nĩ kũrugũria mwako wa nyũmba ingĩ 300,000 Makongeni Makandara Nairobi arongoreirie gwaka nyũmba 100,000 o mwaka Nairobi. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies. Na ningependa kuomba wananchi wetu, it is time to work. The Bible tells us there is a time for everything. The time for politics is over. God has given us leadership. Gũkĩrĩ ũguo President arendekithia kũmbwo kĩgĩna kĩa nyũmba harĩa o mũndũ arĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100 kĩa mũcara wake na mũmwandĩki nake akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi uweke katika hiyo hazina. Pale mbele utakuwa tutakusaidia vile utanunua nyumba. Kila mfanyikazi ambaye anaweka 3%, sheria itamlazimisha yule mwajiri wake pia na yeye aweke 3%. Na sisi tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 700,000. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month. Mũbango ũyũ ũrarũmĩrĩra ũhotani ũrĩa President augĩte wonekete kuma watho wa NSSF wanjĩrĩria kũrutithio wĩra. Na kuanzia miezi miwili iliyopita sasa tunatoa 6% of everybody's salary, na employers wanatoa 6%. I want to tell you the good news. In just 2 months, we have doubled the amount of money that we are saving as a country. In just 2 months. President anyitĩrĩire atĩ no nginya bũrũri wĩcũranie ũhoro wa rũciũ na njĩra ya kũhonokia mbeca ũmũthĩ. Waswahili wanatueleza akiba haiozi. That is a very profound statement. And that is the culture of saving we want to build as a country. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Haron Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe twĩkĩre tũgĩcokera nĩngũkũmenyithia kũrĩa mwena wa Maragwa kwĩna ngũĩ gatagatĩ ka Mswasco na Mwasco ĩgiĩ ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa maĩ, na icio tũkũmenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Twacokera reke twambe tũikĩrie. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe Unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ Akenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Nĩ hi sir, I watch you in Inoro. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana ũkaigua hĩ na twĩta mama njiga no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerorere uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngucanio ikoniĩ ũrũgamĩrĩri na ũramati wa maĩ ma demu ya Maragwa gatagatĩ ka kambuni ya Muasco na Mswasco nĩ ciakĩrĩirie. Ngucanio ici igayũkanĩtie ũtongoria na mũingĩ atongoria na mũingĩ wa Maragwa na gũtũma kũgĩe na guoya wa atĩ ciahota kũhotomia ũtambia wa maĩ kũrĩa nginya gũtarĩ. Victor Kĩnuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Demu ya Maragwa ĩrĩa yakĩtwo wadi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ thirikari nĩyo kĩhumo kĩa ngucanio ya ũramati wa maĩ. Mũmbunge Mary wa Maua akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩwe wahoire ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa matũũra maingĩ kwaga maĩ. Nĩ ndarũĩrĩire Maragwa Dam kuma kwĩ president ũrĩa ũrarĩ kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake ĩrĩa ararĩ nayo administration na ĩgĩtũhe Maragwa Dam project ya birioni 1. Na thutha wa kũrĩka kwa waki wa demu ĩno rĩu ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nĩ igũrũ rĩa ũramati wa maĩ mayo ũrĩa ũragucanĩrio nĩ kambuni cia maĩ cia Muasco na Mswasco. Ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩũka tũkĩarĩrĩria andũ erĩ andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maĩ atĩa, maĩ na to makũnyua nĩ maĩ kinya makũrĩma. Nĩ ngucanio ĩgayũkanĩtie nginya atongoria Maragwa kũrĩa gũkoragwo na wadi 6 mũmbunge wa Maua na MC 3 makĩenda Muasco ĩheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra maĩ maya na gũcukĩra MC a wadi 3 gũkorwo mahetwo mbeca nĩguo manyite mbaru kũramatwo kwayo nĩ kambuni ya Mswasco. Wenzangu metĩkire tũnyitanĩre nĩgetha andũ aitũ andũ a Maragwa mone kĩhoto nĩ tondũ nĩ mabatiĩ. Nĩ kũrĩ MCAs amwe aitũ a Maragwa magũrĩtwo magaikio mũhuko magakorwo makĩheo mbeca nĩgetha mathiĩ makĩraga andũ a Maragwa na andũ arĩa angĩ atĩ Maragwa kwĩna maĩ na gũtirĩ. Tweka mathabu nĩ maratũmĩrire makĩria ma mirioni 3 maheagĩrwo mũndũ ciringi 2,000 magacoka makarugithĩria mũndũ ngũkũ na ngima. No nao MCA acio maracukĩra arunao kũhũthĩrwo nĩ onjoria mena iganda nene Maragwa arĩa marenda demu ĩno ĩramatwo nĩ Muasco nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Kwĩna andũ mena biacara nene mũno thĩinĩ wa Maragua town na nĩo marenda maĩ matwarwo Murang'a nigetha mahote kuhe biacara ciao. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a, minista wa maĩ Alice Wahome atigĩire gavana Irũngũ Kang'ata mũrigo wa kũiguithania mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩragucania. I want to appeal to my colleagues to resolve the issue of Muswasco and Muasco. I know, and the responsibility of doing that is actually upon the governor. Mũgweto wa cabinet minister ni ta watho kũrĩ ithuĩ, kũrĩ ithuĩ nĩtũgũbuata ũguo atwĩra wa kũ-ensure nĩ kwagĩa thayũ gatagatĩ ka andũ acio mararũa thĩinĩ wa maũndũ megiĩ maĩ. Tarĩki 11 mweri ũyũ, Gavana Kang'ata nĩ atabanirie gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici cierĩ, na kũringana na marũa marĩa tũhithũrĩtie, Muswasco, Muasco, kambuni ya Kahũti na Gatamathi mahetwo nginya mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ ikorwo ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia mũingĩ rungu rwa thirikari ya kaunti, mũgarũ na ũrĩa citũire ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia andũ kĩũmbe. Mũingĩ nĩ ũmenereirie mbara ici cia maĩ ũkiuga itirĩ na kĩguni na kĩrĩa marenda nĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũrĩa ũratũhe maĩ kana ũrĩa ũratũteithia na maũndũ megiĩ sewerage, no thĩna witũ wa maĩ na thĩna witũ wa sewerage ũrorwo nĩ thirikari na njĩra nene. Angĩkorwo gwĩ kĩrumi, angĩkorwo gwĩ thahu, angĩkorwo kwĩ mũgiro, ũronyita andũ arĩa matarĩ na tha na atumia aya na ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ndona andũ aingĩ matũmĩte ndũmĩrĩri na ngomba gũkũgeithia we mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ, na nĩ ũndũ wa mathangũ hutio andũ erĩ tu ngwanjĩra na Ciro Kamamwe kũrĩa Rũirũ Dam, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya wa Kamune na Njũgũna wa Mũthiru na Njũgũna Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Promise, inyuothe geithĩkĩrai hau. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba onawe geithĩkĩra o hau, na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ aranjĩra rĩu arandĩka atĩ NKT Manchester United. Kũrĩ andũ maiguaga ũru timu ĩrĩa ĩngĩ yahota. Ũyũ nĩ mũndũ etagwo John Marite. John Marite akoragwo shabiki sugu wa timu ya Arsenal. Hatũrĩkĩrie hau nĩgetha Kamau nake ahutie andũ maigana ũna, tũgĩcokereria tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Tũmũkumia Yesu Kristo hĩndĩ ciothe. Listening and watching from home Kagira. Yes. Karutho kanini ka wiki igĩrĩ. Yes, yes. Etagwo Mr. Jagon. Ah, very good. He's a good man. Nĩguo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Hakimu Mwarĩ wa Gathirwa onake noguo aroiga tumsifu Yesu Kristo. Gavana twethere mũmbunge wa Maragwa hwaĩ marendire tumenye kũrathiĩ atĩa kũrĩa Murang'a hwaĩ hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kũrahiũhĩte mũno rĩu nĩgetha tũkĩmenye kũrathiĩ atĩa kũrĩa Murang'a. Nĩ Hakimu Mwarĩ wa Gathirwa aroiga twethe mheshimiwa Mary wa Maua nĩgetha agĩũke akĩũrio ciũria icio ciĩgiĩ maĩ. Ya mũico rĩ, nĩ kwenda kwĩra congratulations kũrĩ Ciro wa Mĩharatĩ tondũ nĩ araciarirwo rĩu nĩ mũkenu. Nĩ araciarirwo nĩ mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Gacogi. Gacogi rĩ, Gacogi arĩ gũciara Wanjirũ. Rĩu Wanjirũ nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tukamwĩra congratulations folk. Na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ũgũkorwo ũhoro wa mũndũ ũciaragwo nĩ mũrũ wa nyina kana nĩ mwarĩ wa nyina, na mũndũ ũtaciaragwo hathiaga atĩa kana ũguo nĩ kuga atĩa. Bible nĩ yarĩtie ũhoro ũcio wa mũndũ angĩciarwo nĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina kana angĩaga gũciarwo akoragwo e mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Koguo Ciro wa Mĩharatĩ congratulations, na Ciro kanini gakĩonge na gakũre kendetwo nĩ Ngai. Kana tiguo? Kau kana ga Gacogi, Wanjirũ Gacogi. Na nĩko Ciro Mĩharatĩ. Nĩko rĩu wa Mĩharatĩ. Very good. Rĩu ndarahutĩka. Rĩu nĩ mũndũ mũkenu. Nĩ tũkĩre Ciro atĩrĩrĩ, atũgeithirie andũ othe a kũu Mĩharatĩ na tũikĩrie na tũcokererie na ngathĩti. Nĩguo tũkũigua ũhoro wa cult of death. Na no tũgũcoka hena ũhoro ũngĩ tũgũtenderia wa mũirĩtu ũroragirwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ. Na maũndũ mau nĩ tũkwĩyũria nĩkĩ anake aitũ na airĩtu aitũ matarahota gwĩtiria moritũ marĩa marĩ kuo. Nĩguo. Yeah. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa na new story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Rĩu ndakwĩra ume gũkũ ta thiĩ thaa ici na githĩ ndirakwĩra ũthiĩ Saria kũria rĩu ũrenda kũingata mwana waku kaĩ ũtarĩ ũmũndũ nawe kira. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Mwĩyetheri ndarĩ karo gatuhu. Mawĩra nĩ maingĩ, aruti nĩo maraga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo passion. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. He kemiko tũtukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate. Calibration nĩ kũiganania macini. Waigĩrĩra kiro 10 ĩgũthima kiro 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ rĩ, no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas, ĩgacinwo na gas, ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nĩgetha yũme. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Ũngĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kwambĩra rĩ, ĩrĩa ũgekora wĩ Kwambĩra. Kwambĩra githĩ nduona nĩkũ? Ndĩhoĩ mũno. Nĩ ũkona mũkawa wĩtagwo Hollywood Cafe. Hollywood Cafe wakinya ho rĩ, nĩ ũgakora Timo Kanjeri. Timo Kanjeri. Timo Kanjeri wagakora rĩ, ĩ Timo Kanjeri wagakora. Kere cai na mandathi. Kamau nĩ ekũrĩha. Hollywood. Hollywood Cafe kũrĩa Kwambĩra. Good. Cai na mandathi kana na chapo, Kamau nĩ ekũrĩha. Good. Mbiri o mũkandũmĩra. No problem. Yes. Ũmenye werĩra andũ bũrũri mũgima. Ti andũ othe ndera, nĩwe ndera. Ũkĩhĩtũkĩra Kwambĩra. Ti andũ othe. Wata kuigua mũndũ athiĩte rũcoka igue hwaĩ-inĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, twĩrirwo Kamau nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrĩha cai. Ona tuka ndingĩremwo nĩ kũgũrĩra andũ ta 10 cai. In fact, andũ arĩa meho thaa ici, Hollywood Cafe Kwambĩra, thaa ici, Timo Kanjeri, mũtũme kĩ? Till number. Okay. Nĩngũrĩha. Andũ arĩa meho thaa ici, arĩa marathiĩ cai thaa ici. Ũmenye mũndũ ekuma nginya harĩa Kamĩrĩthũ ha mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtwo Ngaruiya Senior aikũrũkĩte angĩ mekuma harĩa kũrĩa kĩanda nginya kũrĩa kũndũ barabara ya gũthiĩ ng'enda mekuma kũu na moke ho. Ndauga thaa ici kwa mĩrango yambe ĩhingwo arĩa thaa ici. Haya, tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa tũrerwo ũhoro wa cult of death na tũrĩkanĩire nĩ tũgũtaragĩria mwĩroreri mũndũ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ anyita kiugo gĩkĩ cult rĩa mbere rĩ. Cult nĩ kĩndũ gĩkĩrehaga andũ na njĩra na ũndũ wĩgiĩ wĩtĩkio, na tũraheirwo rĩtwa rĩega mũno nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene, wĩtĩkio muogomu. Nona wĩtĩkio kĩ? Muogomu. Yes. Kĩũngano kĩa wĩtĩkio muogomu. Yeah. Rĩu nĩ maracemanĩtie na magacokanĩrĩrio hamwe nĩ mũndũ ũretwo Pastor Paul Mackenzie. Nĩ tũthiĩ page 8 tondũ nĩho igũtenderio wega. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Paul Mackenzie atonyire bũrũri ũyũ wa Kilifi ti tene mũno, ti tene mũno, nĩ ngũkwĩra kwarĩ mwaka ũrĩkũ ona ndahona, na akĩoya mũgũnda wa ĩka 800 kuma harĩ mũgũnda mũnenanene wa ĩka 50,000, na kwarĩ mwaka wa 2020. Koguo nĩ mĩaka ta 3 mĩthiru. Nĩ mĩaka ta 3. Athuri a itũra makĩmũria mũndũ wĩ ũna wauma nakũ? Ĩhĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi, ndĩrenda gũka kũrĩma, ndoka gũkũ kwanyu kũrĩma, na nĩkĩo ndoya gathaka gaka ka ĩka 800. Na nĩkĩo mũthuri ũmwe wa itũra ũgwĩtwo Shangamwa Mangi, Shanga wa Mwangi rĩ, Wa Mangi ti Mwangi agĩkĩra Pastor Mackenzie nĩ sawasawa, ithuĩ twakwamũkĩra ta mũrĩmi no ti mũhunjia, twakwamũkĩra ta mũrĩmi no ti mũtongoria wa ndini. No gũikaranga rĩ, macũthĩrĩria mũgũnda rĩ, gũtirarĩmwo, gũtiragĩtũgũtũ ĩ tondũ kũhana mahuti kũmerereru na kĩ gĩothe, gũtirĩ ũrĩmi ũrathiĩ na mbere kuo. Magĩcoka makĩanjia kuona mũndũ ũyũ wetwo Mackenzie nĩ anjia kũgĩa na hinya mũingĩ mũno. Na nĩwona angĩkorwo nĩ Malindi wega rĩ, gũkũ akĩte gũkũ kĩthaka gĩkĩ gĩake kĩrĩ gwĩtagwo Chakama. No nĩ ageretie gwaka kanitha kũndũ gwĩtagwo Marereni. Marereni akĩrwo hapana. Akĩingatwo. He first built a church in Marereni in Malindi but was chased away due to his doctrines. Nĩ tondũ wa kĩhunjio gĩake kĩrũrũ rĩ, kĩogomu rĩ, akĩingatwo kũu Marereni. Reke ngũcokie harĩa camba-inĩ rĩa ĩka 800, tondũ nĩ waigua nĩ anjia kũgĩa hinya mũingĩ mũno na kwanjia gũcerwo nĩ andũ strange, nĩ andũ mekĩriga, andũ mataramenyeka, manjia gũceraga kũu mũgũnda-inĩ ũcio, gũkũ araka kanitha, gũkũ aratwarithia na mbere ihunjio ici ciake ndũrũ. MCA wa itũra rĩrĩ ũgwĩtwo Samson Zai, mwaka wa 2020 agĩikia ritho camba ĩyo, akĩona gũkũ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere matarĩ mega. Makĩhũra riboti gwĩ thirikari kana makĩra borithi. He ũndũ wekirwo? Ati ũndũ wekirwo. Rĩu rĩ, thikũ ici inya thiru, 3 thiru rĩ, nĩ kuonekanĩte mĩĩrĩ ĩigana 39. Na matirĩkĩtie kwenja, borithi nĩo mararuta wĩra ũcio. Kũratuĩka kwĩna kũndũ ta 15 kũu mũgũnda-inĩ ũcio kũrĩa gũthikĩtwo kwĩna tũburi. Kũratuĩka andũ aya to gũkua tu nĩ ũndũ wa ng'aragu kana kwĩima irio kana kũrega kũrĩa, kũrĩ na amwe nginya moragirwo matanathikwo, koguo nĩguo borithi marekũa. Tondũ he mũndũ ũmwe mũndũrũme ũronekire ena thuti na tai, no neka we ti mũhinyaru. Nĩ mũndũ ũrĩte akahũna. Ĩ tondũ mũndũ mũhinyaru, mũndũ wagĩte gĩa kũrĩa nĩ akoragwo ahĩnjĩte biũ. Haya, hena mũtumia ũngĩ nake ũrakorirwo handũ gathaka-inĩ kahinga-inĩ, ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ gũkua arakuaga, aroywo nĩ borithi na aroywo nĩ andũ a Red Cross na makĩmuoya rĩ, no arameraga tiganai naniĩ. Onake arenda gũkua. Arenda gũkua. Ũkarigwo nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ gĩkĩ mahunjĩirio nĩ mũndũ ũretwo Mackenzie. Kwĩna ciũria irorio ũhoro wa mĩtaratara ya kũrora nĩkĩ kanitha ĩrathomithia andũ, na kĩu kĩrĩ kĩũria gĩgũkorwo gĩgĩcokererwo na njĩra nene mũno mũno mũno, atĩrĩrĩ, kanitha yagĩrĩire gũkinyia kĩhunjio nginya ha? Haya, mũtumia ũmwe ũretwo Caroline Kwamboka nĩ ũmwe wa arĩa mathomaga kanitha ũyũ, na orio araugire, "Maisha ya jangwani na yaweza mambo yote katika Yesu anitiae nguvu." Atĩ mathĩna mothe kana mũtũrĩre wothe wa kũrĩa jangwani, tũgĩgwĩta atĩa desert na Gĩkũyũ, kĩrĩtwa rĩega nĩ kĩ? Reke tuge nĩ werũ. Ĩyo ona actually ti nĩ nĩ werũ. Mũtũrĩre wa werũ-inĩ rĩ, no hote kũũtoria, na werũ-inĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩ ũndũ wa kũgerera hinya ũrĩa ingĩheo nĩ Jesu Kristo. Rĩu pastor ũyũ gwĩtwo Mackenzie akĩrĩ thĩiniĩ nĩ mũnyite, tondũ thirikari ĩraugire gĩko kĩrĩa ekĩte nĩ ũragani wa kĩmumu, nĩ massacre. Ndegwĩthitangĩrwo andũ acio othe magĩkuĩrĩire kũu na magagĩka atĩ hau mwena-inĩ rĩ. Tũthi kanitha wa Anglican. Kanitha wa Mũanglikana rĩ, wĩna gathĩna kidogo, na gathĩna gaka kaimanĩte na rĩrĩ, arũmĩrĩri na atongoria a kanitha ũyũ rĩ, makoragwo makĩrũmĩrĩra Bishop wa Canterbury. Bishop wa Canterbury rĩ, nĩ erĩga gwĩtĩkĩria kana kuga atĩ kanitha ũcio no wĩtĩkĩrie ihiko cia hũra ũmwe. Acirika aya angĩ othe mabishop na atongoria a kanitha maraiga ĩhĩ, angorwo ũkũgera gacĩra kau, ithuĩ nĩ tũkumanwo nau. Nawe. Ona ngorwo nĩwe first amongst equal, ĩ tondũ nĩwe ũkĩrĩ bishop, nĩwe ona angĩ no Archbishop of Canterbury, tiguo etagwo Archbishop of Canterbury. Kũrarĩ na kĩgomano kĩrarĩ kĩhanĩke kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, mũciĩ wa Kigali, gĩa kwarĩrĩria ndeto ĩno, gĩtinahanĩka. Na kũratuĩka nĩ kũgĩte na ngayũkano nene mũno mũno, andũ arĩa metagwo conservatives, andũ arĩa me mawĩtĩkio mao matetĩkanĩtie na maũndũ ma mothũngũ mũingĩ, maraiga ithuĩ matigwĩtĩkĩra, maraiga matigwĩtĩkĩra ũhoro wa ihiko cia hũra ũmwe, ona kaba maumũkanwo na kanitha ũrĩa mũnene kana kũrĩa headquarter ĩrĩ, nĩyo Canterbury. O hanini tu, mũcemanio ũcio wa Kigali rĩ, nĩ ũrathiĩ na mbere na ũthiĩtwo nĩ makĩria ma andũ 1300 kuma mabũrũri 53, marĩa makĩrĩ na acirika a kanitha ũyũ. Nĩ gĩkundi kĩretwo The Global South Fellowship of the Anglican Church, arĩa merĩte mũndũ ũgwĩtwo Archbishop of Canterbury Justin Welby acũnge mũhera kũrĩ kanitha wa Anglican, nĩ kuga atĩ no atambũre kĩhiko kĩa hũra ũmwe, akorwo ti ũguo rĩ, maumanwo. Ithuĩ tũkwehera. Na andũ acio Njoroge wa Gĩthĩnji matirĩ na itherũ, tondũ ta rĩu nĩ marerire atĩrĩrĩ, he ũndũ maraugire thome ũgĩtaũraga. He called on the Scottish Episcopal Church, nĩ marire kanitha wa Thogoto, the Church in Wales, kanitha wa kũrĩa bũrũri wa Wales, the Episcopal Church of Brazil, na kanitha wa Mũanglikana wa kũrĩa wa Brazil, the Anglican Church of New Zealand, na wa kũrĩa New Zealand, the Church of Australia, na wa Australia, the Anglican Church of Canada, na wa Canada, and the Episcopal Church of the United States of America to also repent na kĩũngano gĩa kũrĩa nginya bũrũri-inĩ wa America mahere and return to the teachings of Holy Scripture. Na mathi na mbere na kwĩra andũ matho kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga, kiugo gĩtheru kĩa Ngai, mahunjio ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ kiugo-inĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai no gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athũire nonaga arĩ magigi andũ a hũra ũmwe. Andũ matige kuogomia kiugo kĩa Ngai, kĩhunjio ũrĩa ibuku riugĩte, atĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ freedom. Wĩyathi ũcio ũrĩa Bible yugĩte tũhunjĩrio ũguo. Maandĩko macio matekuogomio nĩ mũndũ. Nĩwona kũrĩa Kilifi mũndũ ogomia maandĩko andũ makua. Haya, nona gũkũ Kigali mũcemanio ũrarĩ kuo, ndona nĩ gũthira nĩ ũrathirire. Maramerire atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a America, inyuĩ Mũanglikana wa kũrĩa Wales, Mũanglikana wa Thogoto, Thogoto nĩ Scotland guo ndaiguire, Mũanglikana wa Australia, Mũanglikana wa kũrĩa New Zealand, na Mũanglikana wa Ngeretha kũrĩa Canterbury, mwaga gũkũmithia ũhoro wa kĩhiko kĩa hũra ũmwe, ithuĩ twĩ makanitha maya mangĩ mothe nĩ tũkumanwo na inyuĩ. Yes. Mwĩtindie na ithuĩ twĩtindie, tondũ ithuĩ tũtirĩ a hũra ũmwe. And we will no longer recognize you as the first among equals. Na tũtigaga gũtambũra we Justin Welby ta mũnene wa kanitha wa Anglican, nĩ ũndũ wa kuga atĩ no ũhikithanie mũndũrũme na mũndũrũme. Yes. Ta rĩu Njoroge niĩ nawe na twĩte andũ. Rĩu no ngĩracĩrio. A Joani nĩo maroka. Rĩu haha nĩ Akevo na Brenda nĩo grooms. Nĩo maroka makuĩte indo cia rũracio. Mũtugo mũcong'i kĩũndũ kĩũru. Ndũigua na ndũraingĩrana tondũ rĩrĩ nũ kũgũrwo na nũ kũgũrana. Tondũ ũndũire witũ wa Afrika rĩ, mũndũrũme nĩwe ũkĩgũraga mũhiki. Rĩu rĩ, we nĩwe ũkũngũra kana nĩ ngũkũgũra? Rĩu nĩ nako kĩũndũ kĩu ithuĩ tũtoĩ kĩrehetwo nginya nĩ kanitha. Na kanitha nĩ irahĩngĩca andũ na ndimwe na muoroto wa kũmarokera, no nĩ wona hũra ũmwe na rĩu gũkũ ũngĩ nakuo nĩ cult. Mawĩtĩkio mangĩ matarĩ na kũrĩa marĩ, na rĩu nĩguo kũrorio na ithuĩ tũrĩ ta andũ a Kenya, ona ithuĩ no nginya twambe kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakwĩra ndũkarĩe rĩ, mũndũ ũrakwĩra atĩ wĩnyerekie ũratũkia ũ? O Jesu athire akĩona andũ nĩ ahũtu akĩmahe gĩa kũrĩa rĩ. Rĩrĩa arikana Jesu athire akĩrora andũ akĩmoria atĩrĩrĩ, he andũ anga nĩ mahũta, akĩũria arũmĩrĩri ake mũrona atĩa harĩa? Nĩguo rĩu maithituko magĩthire makĩũria no uma na kĩndũ gũgĩtuĩka he mũndũ ũgũkuĩte ciongo igĩrĩ na mĩgate ĩtano. Makĩrathimwo na makĩhũna. No reke ngwĩre tũgĩthiĩ page 6 harĩ ũndũ no nĩ meciria makwa ta mũndũ wombirwo nĩ Ngai. Nĩ ndombirwo nĩ Ngai Njoroge. Ndĩ ta mũndũ wombirwo nĩ Ngai ndeciria atĩrĩrĩ, nona kĩndũ gĩtagwo thĩna, poverty, nĩ ĩtũmaga mũndũ ahenio raithi mũno. Ndakĩona atĩ he mũirĩtu kũragĩtuĩka atĩ kwĩ andũ matigĩte mawĩra manene mũno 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 mũno, atĩ tawe ũgakorwo nginya ũthomaga news gũkũ na wĩna mũcara, ũgatiga wĩra ũgathiĩ ũkendia nginya kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nginya ngari, ũgathiĩ gũkoma ũikaraga werũ-inĩ. Nona ũhoro wa Ngai ũgĩcemania nĩ he mũndũ ũgĩcemania nake akũhe ũhoro wathamie kanua. Ũhoro wa Ngai naguo no ũhũthĩrwo kũhenia mũndũ na ihenya mũno. Niĩ ndarora ndona maũndũ merĩ, thĩna na ũhoro wa Ngai kũhũthĩka gũtũhenia. Ngwĩra kaũndũ karĩa kahũthagĩrwo, nĩ twĩtigĩrĩte Ngai, karĩa kahũthagĩrwo kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ ndungata ya Ngai, ndungata ya Ngai ndĩorotagwo na kara. Rĩu kau ona ngĩona nginya mũtungatĩri agĩkora gũtagĩrĩire kana agĩkuogomia ndangĩmĩorota na makorwo me maheni matheri. Tũrĩa nini tweragwo atĩ ona mbĩrĩra ndĩorotagwo na kara. Yani tũtige kũhenia andũ. Kĩrĩkanĩro kĩu no kĩratwĩra mũtungatĩri kana mũndũ wothe ũgũkorwo bishop rĩ, akorwo beyond reproach. Reproach nĩ kuga no ũrie ciũria nditũ ũremwo nĩ gũcokia kabisa. Page 6 nĩ borithi. Borithi ti akenu. Police. Na nĩ kĩĩ kĩamarakaria? Page 6. Twambe twarie cia 6 alafu tũthiĩ 7. Okay. Nĩgetha tũthiĩ rũgano rwa Kamakis. Borithi marakario nĩ kĩĩ Njoroge? Borithi marauga atĩ nyamũ ĩno maraheirwo ya insurance kana ĩno ya health insurance nĩ inadequate kana ndĩrakinyanĩria, ndĩramakava ũrĩa kwagĩrĩire. Na he kũndũ matangĩthiĩ kũrigitwo. Maheirwo insurance ĩretwo CIC. Yanjĩrĩria Januari mweri ũyũ na nĩ hinyĩrĩirie mũno kwanja junior police officers. Andũ arĩa mena tũtikũmeta na Gĩkũyũ, tũngĩmeta anini nĩ kũmahĩtĩria, tũkuga arĩa arĩrĩ a rank ya thĩ. Rank nĩ kĩ? Nĩ tuge gĩkĩro gĩa thĩ. Ah, kũrĩa wĩra-inĩ wa andũ nĩ gũkĩrĩ ũrĩa mabangagwo. Nĩ marĩ irathi. Na kĩrathi wĩra nĩ wĩra onake no arĩ neneha ũcio ũrona junior rĩ, no agatuĩka senior. Rĩu rĩ, tene borithi maheagwo cover ya thibitarĩ nĩ National Hospital Insurance Fund, NHIF, nĩyo yarũgamagĩrĩra borithi. NHIF akĩeherio atĩ tondũ wa mbeca, gũkĩrehwo CIC. NHIF yarĩhĩtie cover ya thigari 9.3 billion. Thigari ciothe cover yao ciringi bilioni 9 na milioni 300. Eherio, CIC ĩkĩrwo. CIC aheo arĩho mbia cigana? CIC tũtiĩrĩtwo iria igereire. Ĩhĩ, CIC igereire rĩrĩ, kũratuĩka igereire 8.6 billion. Koguo 1 point, almost 700 million nĩ ciaga. Ĩĩ, tondũ ũyũ NHF 9.3 ti kwaga ciagĩte. Nĩ cieherio. Nĩ cieherio ũrĩa neyo arĩ we. Rĩu rĩ, he mũthigari ũmwe ũrauga atĩrĩrĩ, we atinagio 1,200, no kaĩ hatirĩ ũtungata onaga ĩ thibitarĩ athiĩ ndegũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ndakiona ndona tarauga atiriri, on junior officer base, one junior officer based Nairobi who said his limit was 1200, atĩ mbeca iria ũngĩhũthĩra thibitarĩ nĩ 1,200. Nĩ aracakaya akauga rĩu gũthiĩ thibitarĩ na thibitarĩ ũkũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũremete na kwanja gũthiĩ thibitarĩ cia private. Tondũ arauga ndũngĩthiĩ. Limit nĩ kuga mbeca iria ũngĩhũthĩra ithiĩ rĩmwe thibitarĩ nĩ rĩ 1,200. Rĩu 1,200 nĩ thibitarĩ kũngĩthiĩ? Icio no ũheirwo panado ithatũ. Thigari irĩte thĩna mũno, nĩ gũkira makiraga. Na maraiga nĩ andũ aya maabitha a borithi matarĩ na ndebe nyingĩ, nĩ mũndũ agĩthiĩ akĩheagwo ndebe. Rĩu ũyũ junior nĩwe wĩna ndebe ĩmwe kana wakiuma kĩrĩa. Na mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirio borithi etagwo National Police Service Commission, tondũ nĩwe wamaruta kwa NHIF, amatwara gwa CIC, amaruta kũrĩa marateithĩkaga, kũrĩa mararigitagwo wega hatarĩ na mathĩna, amatwara kũndũ kwĩna ruo. Maabitha a borithi nĩ marakaya na nĩwe matirĩ mũteteri kũrĩa ko njiguaga ndũngĩaria. Gũtirĩ union haya. Aya by the way gũtirĩ. Ĩĩ, borithi matirĩ union. Page 7 rĩ, jeshi nayo ti ngenu. Jeshi nayo kũgerera rũhonge rwa jeshi rwa mbirarũ rwĩtagwo rwa jeshi ya majini ya maĩ-inĩ ĩtagwo Navy, nĩ marakoratika maraheirwo mũthigari wa mwena ũngĩ handũ ha mũmbirarũ. Maranĩirwo ũrĩa warĩ mwaria wa borithi wĩtagwo Bruno Shioso. Bruno Shioso rĩ, amũrirwo nĩ president akorwo arĩ director general wa Kenya Coast Guard Service. Coast Guard nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrora kana makĩrangĩra mĩhaka ya iria-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie jeshi. Mbirarũ ti ngenu tondũ rĩrĩ wa gĩthĩnji mũthigari ndangĩatha mũjeshi. Mũthigari nĩ marĩ mĩrutĩre ya wĩra tofauti. Maragire kũhe wĩra mũndũ ũgwĩtwo reke thi harĩ we, mũndũ ũgwĩtwo Brigadier Vincent Naisho Lonena, a distinguished career naval officer, was shown the door even without the input of the Kenya Coast Guard Service Council. Nĩ marĩ kanjũ yao ya kũrora andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo o ũrĩa wĩra ndũĩ nĩ ndiganĩro. Ĩ ta rĩu Kamau rĩ, angĩkorwo mwĩ mbirarũ rĩ, nĩ mũrĩ raini atĩ ũyũ angĩehera nũ ũngĩũka. One. Na rĩu handũ ha ona ũcio ũreherire marehe o mũndũ ũngĩ wa kanjũ yao rĩ, kũrarehirwo mũthigari. Is it not logical to have a director general who is conversant with the operations of the Coast Guard? Ĩni tondũ rĩrĩ ona ithuĩ toguo ona kĩhoto kĩrauga kana ona mũndũ ona logical no tuge nginya common sense ĩronania atĩrĩrĩ, ithuĩ tikĩreherwo mũndũ ũkĩrĩ na ũgĩ wa maĩ-inĩ. Rĩu ta rĩu ũngĩrutwo gũkũ thĩ nyũmũ, ona tiga ũguo mũjeshi wa thĩ nyũmũ rĩu tiga mũthigari rĩ, angĩtwarwo kũrĩa Coast Guard ekũmenya atĩa? Egwatha atĩa meri ciĩ kũrĩa maĩ-inĩ? Ekũmenya ciĩhithagĩra kũ, ekũmenya ndawa ihĩtũkagĩrio kũ? Ũndũ ũcio ũngĩ, military officials, maabitha a mbirarũ, insisted, nĩ marendaga kana nĩ mathing'ĩrĩirie, that the Kenya Coast Guard Service was an independent body nĩ maigĩte rũhonge rũrũ nĩ rũhonge rwĩrigĩirie whose director general can only report to the Interior Cabinet Secretary and not the Inspector General of Police. Arĩa atĩ mangĩkorwo na kaũndũ kao marenda karĩrĩrio matingĩgerera kũndũ kũngĩ, no metware mũnene wao, no etware direct kwĩ minister wa interior. Ĩni, na ndangĩũrio ciũria nĩ inspector general wa borithi, tondũ ici ti thigari. Ndangĩthiĩ gwĩ Koome. Aca. No athire kwĩ Kindiki. Kindiki one. Tondũ nĩ rũhonge rwĩrigĩirie. Rwĩrigĩirie. Ĩno nĩ mbirarũ, ĩno nĩ jeshi. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtamakenetie, tondũ nĩ arakaru nĩ maũndũ merĩ, nĩ audit ĩrathiĩ na mbere, nĩ ũthuthuria ũrekwo nĩ mbunge wĩgiĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ jeshi hĩndĩ ya thirikari hĩtũku. Makauga atĩa hau? Marauga atĩrĩrĩ, ũthuthuria ũcio ndũrekwo in good faith. Nĩ ta wakwenda kũmaikia kara-inĩ ũrũ. Haya, we nĩũĩ gũkũ Nairobi kwarĩ mũndũ wetagwo General Badi. General Badi nĩwe watongoragia nyamũ ĩno ĩtagwo Nairobi Metropolitan Services, NMS. Ĩĩ, nĩ arutire wĩra ũrĩa akĩrutire. Nĩ ũĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Kenya Meat Commission. Nĩ kwaheirwo mũmbirarũ. Mũmbira mũjeshi. Rĩu maũndũ nĩ ũĩ we Uhuru Gardens nĩ yakirwo nĩ jeshi. Ĩĩ, yakirwo nĩ jeshi. Nĩ kĩ gĩakirwo kuo? Nĩ museum. Nĩ gwakirwo museum na gũgĩthondekwo wega, gũkĩhana wega mũno. Rĩu nĩ marathuthurio. Na marauga matirathuthurio nĩ mũndũ wĩna ngoro njega. Na no ũririkane president wa kana wa bũrũri nĩ aigaga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ agwetire ciugo akiuga atĩrĩrĩ, korwo mwahota kwĩhokeka ta jeshi, korwo mwahota kwĩhokeka ta mbirarũ, korwo akenya aya angĩ othe mahota kwĩhokeka ta mbirarũ, bũrũri ũkĩrĩ mbere. Rĩu no igua nĩ marathuthurio atĩ mawĩra mau mothe marutire hĩndĩ ya Uhuru ti akenu. Nĩ arakaru. Mbirarũ. Mbirarũ nĩ ndakaru tondũ marauga marathuthurio nĩ mũndũ wĩna ngoro njũru. Borithi ti ngenu na mbirarũ rĩu nĩ ciarakara. Nĩ tũthiĩ 4 na 5 nĩgetha tũrĩkie na icio cia Kamakis. Page 4 na 5 tũkĩrore ũrĩa bũrũri ũrathiĩ kĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Ĩĩ, ona tuka okay, nĩ sawa. Ĩĩ. President William Ruto nĩ erĩte mwena wa Azimio matigacokerere maandamano, tondũ maraigire nĩ megũcokerera maandamano mweri 2 nĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa kerĩ. Na maraiga marabangĩte kũringana na governor wa tene wa kũrĩa Kakamega ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya, marabangĩte kwanjĩrĩria maandamano kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Jumatatũ, no maracoka marona mũthenya wa Jumatatũ gũgakorwo gwĩ thigũkũ ya Labor Day. Twambe tũrĩe Labor Day, mũthenya ũngĩ tũroke bara. Nĩguo Azimio ĩroiga. Na kũratika ririkana mĩario ĩrĩa yagĩrĩire kwaranĩrio ya honge igĩrĩ cia mbunge kana mĩena ĩrĩ ya mbunge ĩrĩa ya mũng'ethanĩro na thirikari nĩ ĩragĩrĩire gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Rĩu nĩ kũrariga atĩrĩrĩ, kũngĩhĩtia baba na timu yake ya Azimio maiga nĩ megũthiĩ mĩrũrũngano rĩ, na kwĩna mĩario ĩrakorwo ĩgĩbangwo kana ĩrĩkĩtie kwarĩrwo rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Marauga hau hatirĩ na thĩna, inyuĩ aragĩriai kũrĩa na ithuĩ twĩ bara. Nĩguo Oparanya aroigire. Hakĩrĩ bata wa mĩario. Ĩĩ, ũrĩa ũkuona mĩario ĩna bata thiĩ na mbere nayo, na ũrĩa ũkuona bara nĩkuo kwega rĩ, ti mũgirie. Rĩu koguo gũkĩario nyũmba ĩrĩa rĩ, angĩ nao me bara. Ĩĩ, nĩguo maroiga. Andũ aya Azimio rĩ, mena maũndũ maigana ũna marenda mekwo. Nĩ marenda thirikari ĩrore ngarama ya ũtũũro. Nĩguo. Na ĩcokie thaĩrĩra. Nĩguo thaĩrĩra ĩ subsidy. Cia mũtu, maguta, thitima na school fees. Twĩ hamwe? Nĩ marenda server ihingũrwo. Rĩu server na gĩkũyũ tũkuga nĩ kĩ? Tũciĩte tu server. Mĩtambo. Mĩtambo ĩhingũrwo tuone ũrĩa gĩthurano gĩathire, nũ wacindire, nũ warĩ na kura nyingĩ. Nĩ marenda ũhoro wĩgiĩ multi-party democracy ĩgitĩrwo. Akorwo wĩ mũmbunge wathurirwo na kĩama ng'ania, ũcoke ũrũge kĩama gwaku gwekwo gĩthurano. Okay. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, kũheanwo kwa mawĩra maya manene maruti wĩra a thirikari, maugaga atĩ kũrĩ andũ mendagĩrĩrwo gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ mamwe ma makaya marĩa Azimio ĩnamo, marĩa marauga maaga kũhingio mweri 2 me bara. Nyabara wa maminista etagwo atĩa? Minister mũnene Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi araiga atĩrĩrĩ, aramera atĩrĩrĩ, maũndũ maya mũrendekithia andũ a Azimio rĩ, aramera atĩrĩrĩ, the president has got a mammoth task to turn around the economy. Ũguo nĩ kuga atĩa? President ena wĩra mũritũ na wa bata mũno wa gũthondeka ũtonga wa bũrũri. Kenyans should understand that turning around the economy takes time. Andũ a Kenya nĩ mũkwenda mũtaũkwo na mũmenye atĩrĩrĩ, gũthondeka ũtonga wa bũrũri rĩ, ti ũndũ ũngĩkĩka na ihenya, nĩ ũndũ woyaga ihinda. It is not like instant coffee. Ti ta gũthondeka gĩkombe gĩa kahũa ũnyue. We need to brace ourselves for tougher times, but there is hope. Tũnyitie mũthiori tondũ wa matukũ maroka nĩ mũgũkũritũha. Nĩ gũkũritũha. Ĩĩ. Haya. Tũthiĩ page 5. Yes. Page 5 nayo tũrona Deputy President ararĩ bũrũri-inĩ wa Botswana. Botswana athi kuo nĩ arathiĩte wĩra kĩwĩra, no aracemania na aruti a wĩra kana a Kenya arĩa marutaga wĩra kũu bũrũri-inĩ ũcio wa Botswana. Ti kũrĩa gwĩtagwo Gaborone, capital city ya kũrĩa Botswana ĩtagwo Gaborone. Ekũu nĩ arĩrire a Kenya atĩrĩrĩ, nĩ tũraranĩria na ene ka broti, andũ arĩa mendagia mĩgũnda, nĩgetha gũtigĩrĩre mbeca iria mwatũma gũkũ Kenya, tondũ nĩ mũtũmaga mbeca nyingĩ mũno. Kumbe andũ arĩa makoragwo diaspora nĩ matũmaga mbeca nyingĩ mũno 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 cia kwenda kũgũrĩrwo investment. Tarĩu mũndũ akaiga nĩ arenda kũgũrĩrwo mũgũnda, arenda gwakĩrwo. Maraiga thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ maranĩria nao. There will be framework to ensure investment of Kenyans abroad are safe from fraudulent real estate agencies and friends. Nginya atĩ watũmĩra andũ anyu nyũmba yaku nĩ ĩgwakwo. Atĩ Kamau no ume haha ũthiĩ ũgaikarage California. Watũma indo gũkũ rĩ, cikahũthĩka na gĩtũmi kĩrĩa ũkahũragĩrwo mbica ya nyũmba ĩngĩ yakĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũkeragwo nĩ yaku. Mũthenya ũrĩa ũgoka nĩguo ũgakora thimũ kumbe. ndĩkoywo. Na arabu ũmenye kwanja ndĩrerirwo atĩ gatemanagwo atĩrĩrĩ, ndũ ndũragĩtũma your brother, ũgatũmĩra your brother, ũgatũmĩra your brother mbia igoka, na nĩ iroka na ũkonagio mbica. Mũthenya ũrĩa ũgoka kũgĩrwo airport rĩ, ũkũgĩrwo nĩ mamu wanyu. Nĩ mamu wanyu nĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, na ndũkorie, na ndũkorie gĩthĩnji ĩ, he tũndũ akoretwo agĩkũhenia ũrerĩrwo kũ airport. Airport. Ũgakĩmũria karĩ kĩ mami, ĩhĩ nĩ njũĩ nĩ ũhũragĩrwo mbica ĩ, rĩu ũroka ũkĩragwo kahora kahora, rĩu wambire rĩu nĩ mamu nĩ mamu wanyu ndũngĩmũkararia. Rĩu ũrageria kũhiũkĩrwo wĩ ngari-inĩ ya taxi, andũ makarigagwo nĩ kĩ, nginya wĩtugutanagie. Rĩu araigire, rĩu deputy araigire maũndũ maingĩ nĩ mekũrorwo. Tũthiĩ page 10. Page 10 nĩ ndeto cia kĩeha cia Mũno. mũirĩtu ũretwo Rispa Dunge. Na nĩwe ũhũrĩtwo mbica haha. Nona mbica ĩno, nona nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 20 na kĩ. Nĩ mũirĩtu wa mũnini mĩaka Very, yake. very, very young, nĩ 22 ka 23, nĩ tũkũrora mĩaka yake. Arakoretwo ahika mĩeri 9 mĩthiru, na arahikĩtio nĩ mũndũ ũretwo Morris Njũgũna. Morris Njũgũna rĩ, ararĩ chef kĩenderio kĩmwe kĩa irio kana handũ hamwe harugagĩrwo na hakarĩrwo harĩa Eastern Bypass, nĩ harĩa Kamakis, along the Eastern Bypass, kũu nĩ Kamakis, tiguo? Nĩ kĩ handũ hendagio thamaki. Na Njũgũna nĩ wa mĩaka 28. Na Njũgũna macemania na Rispa Dunge rĩ, ona nĩwe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũke ũrutaga wĩra gũkũ. O nĩwe ũkwĩra mwene. He recommended. Ndũnyandĩkĩre ũyũ. Nyandĩkĩre ũyũ. Na akĩandĩkwo e cashier. Mũtumia andĩkwo e cashier rĩ, nginya mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ, macavaga customer tondũ mwe nĩ cashier na ũngĩ nĩ mũrugi. Rĩu ithe ndũgũgĩthiĩ ũgakiuga thamaki igĩrĩ. E chef akaruga, no ũkarĩha mũtumia. Ũkarĩ, tondũ nĩwe cashier. Cashier. Gũtirĩ mũndũ wonaga hena gathĩna nginya arĩa marutaga wĩra nao. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, borithi makaiga atĩrĩrĩ, no however, noguo Monday ũrĩa gwekire, however, her lifeless body would be found the following day. Ĩikĩtio ikũnia. Mwĩrĩ wake wonekire ũikĩtio ikũnia mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩguo Monday matindania wĩra-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ wahotaga kuona ta hena gathĩna. Borithi nao rĩu makĩanjia ũthuthuria, tondũ yatetwo mita magana matano kuma harĩa makomborete nyũmba, wĩkĩrĩtwo ikũnia. No kũrĩa maikaraga rĩ, kũratuĩka nĩ makararanirie mũno ũtukũ. He mũthenya kũu marakomborete kũrĩa Kamakis, nĩ kwaiguĩkanire inegene nyũmba. Nĩ andũ nĩ Ũtukũ ũcio rĩu Jumatatũ. Ĩĩ. Rĩu borithi magĩthuthuria ũhoro ũyũ marerwo atĩrĩrĩ, Njũgũna kwĩ mũthenya wa Jumatatũ rĩ, Njũgũna nĩ athire wĩra tene mũno gũkĩra ũrĩa athiaga. Nĩ ta rĩu ũke gũkũ thaa 7 cia ũtukũ. Agĩthiĩ wĩra tene mũno. No kumbe Aca rĩ kuinwo keinũrire tene, ndaimire, ndietereire ũrĩkie story, nderekereirio show. Aumĩrire wĩra tene, Nona ta rĩu ithuĩ tũtirĩkagia thaa ithatũ na kĩndũ na nuthu. Ũigue ndaima igĩrĩ. Yone, no nginya tũngĩũri wa thikũ. Yes. Rĩu akiumĩra wĩra tene, agĩthiĩ akĩgũra ikũnia. Na arĩhire na M-Pesa na rĩkĩoneka. Ciringi igana rĩa mĩrongo ĩtano. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ Rispa Ndunge arorwo rĩ, nĩ kũgũthwo aragũthĩtwo na kĩndũ gĩturumbaru. Blunt objects. Mũtwe. Mũtwe. Njũgũna arĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩwe ũcio nginya kwao Makũyũ. Agĩkua Akĩũra. thimũ, akĩũra. O mwanake arĩkia gũtabania gĩko rĩ, amũikia ikũnia-inĩ athire akĩmũiga mita magana matano kuma harĩa aikaraga, agĩcoka akĩũra na nginya na thimũ ya mũtumia wake. Na icio ndeto twaheo nĩ DCIO wa Ruiru Justus Obati. Acoka oya thimũ ya Rispa. O mwanake ekũra na nginya thimũ. Athiĩ kwao Makũyũ. Atĩ nĩgetha ahithanie maũndũ. Hey, borithi nao nĩ moĩ gũthuthuria. Gũthuthuria ha, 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 signal ya thimũ ka ũyũ mwanake nayo. Athiĩte nayo nĩkĩ amĩte? Amĩikie irima hihi rĩa Na kĩoro kana atururie borithi gũthuthuria. Rĩu kana nĩ aranyitirwo ĩ? Na anyitwo rĩ, anga ahũngwo mahũri rĩ, nĩ aretĩkĩrire. Gũ confess nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ araigire nĩwe. Rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ta mweri ũmwe mũthiru, ningĩ mũndũ ũngĩ wonekanire ũragĩtwo Kĩambu gĩkĩ, mũirĩtu wa mĩaka 18 ũgwĩtwo Esther Wambui, na mwĩrĩ wake ũgateo harĩa hakuhĩ na ha GAC Ruiru, wĩkĩrĩtwo suitcase. Maũndũ maya manake na airĩtu kũragana rĩ, nĩ maingĩhĩte mũno. Ona gĩtengera ndaigua harĩ ũngĩ ũrathecire mũratawe na kahiũ. Rĩu kũrecirĩrio haha atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa maũndũ ma wendo, eh? Kũrecirĩrio haha, detectives at Ruiru police station told Nation suspicions of infidelity and jealousy were ũhoro at play. Wa kuma nja ya kĩhiko na ũhoro wa ũiru. Ũiru tũkwĩta nĩ ũiru. Ũiru, Jealousy nĩ ũiru. Nĩ ũiru, ĩĩ. Nĩ harĩa harĩrĩ ndũngĩtũra na niĩ ndũre, ndingĩhota gũkuona na mũndũ ũngĩ. Na rĩu ona rĩu haha ha kũruta wĩra na mũndũ wa waku no haritũhe, tondũ rĩrĩ, mũirĩtu ũkĩmũrora rĩ, Mũthaka. agĩcabu thamaki harĩa rĩ, nĩ mũthaka, ndekwaga kwĩrwo. Na arũme nĩ mekũmĩhoya namba. Tiguo? Na naigua nginya nĩwe kashia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũrĩa nake harĩa nĩguo thamaki ĩmũtwarire ihenya thigino ĩyo rĩ, kĩrugarĩ kĩu rĩ, akona ũrĩa nake arerwo nĩ aheanire kanamba ga thimũ rĩ. Andũ arĩa angĩ ona rĩmwe mena ngoro njega nĩ megũka makamwĩra thamaki ĩroka kĩ matano ma 50, kamũtũmĩra me 6. One ĩ akamũhe gatip. Ona koguo nĩ jealousy. Anga rĩmwe kũruta wĩra na kũmwe na mũndũ waku ngona Kaba maũndũ marĩa ũtarona na ũtaraigua na ũtarerwo, maũndũ ũtoĩ, ũtarerwo, ũtaraigua na ũtarona. Tondũ rĩu ndahũra mbica me kũu thamaki-inĩ makĩendia kũu mũkawa-inĩ, mũirĩtu na mwanake ũcio. Arabu e riko rĩ, angorwo nĩ handũ riko mũndũ arona kashia rĩ, akona mũirĩtu agĩtheka na customer iria irarĩha, nĩwe wagĩthiĩ kũrĩha, ũgĩthiĩ kũrĩha harĩa ngaciũria nĩ wona. Ĩno nĩ arekire gĩko kĩũru na gĩa gũkĩũraga mũndũ, hatirĩ gĩtũmi kĩiganu kũũraga, na rĩu nĩ okĩrokio mbaũ-inĩ ũmũthĩ, tondũ ona nĩ etĩkĩrĩte, ndarauga hatirĩ na nĩ ndĩrekire ũguo, nĩ ũraũraganire, rĩu nĩ okĩroka mbaũ-inĩ. Nake Rispa Ndunge tũkiuge atĩ tiga akĩhurũke thayũ. Na twĩre family yao poleni sana. Sana, No nĩ no anake aitũ na airĩtu aitũ, andũ arĩa anini, menyai atĩ mũndũ nĩ atigagwo na thĩ ĩgatũra ĩrĩ o thĩ, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mũndũ ona mũrarĩ ndũgũ biũ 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 na ũkamuona na mũndũ ũngĩ na agathiĩ nginya ũhiki ũgekwo na ũkaharĩrio, ona amwe manatigwo mũthenya wa ũhiki, no matioraganire na matieyũragire. Yes, ona ũngĩgĩtigwo wĩna family kwanja mũrĩkĩtie nginya gũthomithia. Ĩni. So anything can happen. Yes. So don't say page 25. Twanatigwo Kamau, ũgatigwo na thĩ ĩgatigwo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ĩni. Kai kai gũtigwo arĩ kĩ? Page 25 tũtirie ho ngũhe ũhoro wa account gũtigwo takiri ũndũ. Ĩĩ, na tũtige kuona mũndũ atigwo ta arathekererwo, na ndũkanathekerere mũndũ nĩ atigwo. Rika rĩrĩ nini, menyai atĩ maũndũ nĩ maritũ me mbere, na nĩ wakwĩra ũcio nowe tu, atĩ no nĩwe. Wakwĩra ndũngĩona Ngai ndagĩkũhe mũtumia ũngĩ. Thĩ ĩno ĩna airĩtu 6 bilioni 3 4. Ũtinde atĩ anga hapana ona harĩa maũndũ Ningĩ mwahĩtania, tondũ mũrĩhĩtania rĩ, mwaremanwo rĩ, mũndũ ndagere gacĩra gake ainũke, ũyũ ũngĩ ndainũke kwao na nĩ akuona ũngĩ. No Gĩkũyũ nĩwe waugire wendo nĩ kĩ? Nĩ ũnyamarania. Ũrirũ. Page 25, health. Six counties unite in fight against theft of medicines. Ah, okay. Nairobi, governor no? Nĩ Johnson Sakaja. Kiambu, Gavana nĩ wa Matangi. Murang'a, Gavana nĩ Irũngũ Kang'ata. Nyandarua, Kĩarie Badilisha. Kirinyaga, Anne Waigũrũ. Na Nyĩrĩ. Mũtahi wa Kahiga. Kaunti icio ciothe ithathatũ rĩ, nĩkuo mũikaraga Agĩkũyũ aingĩ, ĩtiguo? Rĩu nĩ ciũkĩte hamwe ikanyitana kũrũa na rĩrĩ na wĩici wa ndawa kuma thibitarĩ. Nona ndakwĩrĩte ha mũthenya ũngĩ, ndawa citwaragwo thibitarĩ, ndawa nĩ igũragwo, ti atĩ itigũragwo, no ikaiywo. Ta rĩu ũkaiya ya Kiambu ũgathiĩ kwendia Nyĩrĩ. Waiya cia Nyĩrĩ ũgathiĩ kwendia Mũrang'a. Ũhoro ũcio ũrahithũrio nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, Oh, nĩ ũrĩa ndona. araugire kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte rĩ, nĩ maronire katerwo ĩno rĩ, ndũngĩrũa nayo wĩ ika. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ciaiywo gwa Kang'ata rĩ, Mũrang'a rĩ, ciroka kwendio Kiambu. Ihĩtũkagĩrio Aberdare igathiĩ Nyandarua. Ah, nake Badilisha ndegwĩtĩkĩra ikĩre kũu. Ciaiywo Kĩrĩnyaga rĩ, he mũtitũ. Kwĩ mĩtitũ. Nĩgetha ithiĩ Cithiĩ Embu. Ciaiywo Nairobi gatoo Kĩrĩnyaga, ciaiywo Embu gũtiraiywo, ciaiywo nĩ inyuĩ mũraiya na ha Gĩkũyũ. Na mwaiya kwanyu, tondũ kwanyu nĩ ikũmenyeka rĩ, mũgatwara kaunti ĩyo ĩngĩ. One rĩu mũiyanĩte ndawa na nĩwe nĩ amaraiya suppliers. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ andũ aya maiyaga rĩ nĩ moaine mũno na maabitha a county. Marakĩiya manyitanĩire na anene a county. Onokorwo nĩ marĩ ka WhatsApp. Yes, akĩrĩ katero njũru mũno. Nona andũ a county na suppliers mararuta wĩra me kĩndũ kĩmwe kũiya thibitarĩ citũ. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩ kũringana na kĩaria Badilisha gavana wa kũrĩa kwanyu Nyandarua arauga atĩrĩrĩ Kamau andũ aya maraiya ndawa magĩrĩire gũtiritwo ta murderers tondũ nĩ ndawa icio hĩndĩ ĩrĩa waiya ndawa mũndũ athiĩ thibitarĩ aga ndawa rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe na kũũraga mũndũ. Yes. Governor Johnson Sakaja wa Nairobi arauga the enemy is well embedded in county government. Ĩni ekũu thĩinĩ wa thirikari icio cia county atĩ ona yoka ya county ya Kiambu rĩ nĩ aramenya ima Kiambu no karĩtwa gegũthario. Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũngiuma na nja heane ngerekano na gũkũ gwitũ aiye kamera ĩno. Ona wĩyohereirie ona kĩ? One. Atonetio nĩ ũmwe wĩ gũkũ. Na tarĩu we ndawa no ngĩcikorwo ngĩcingĩgũteithia nakĩ? Ona nĩ ũciũĩ ona we nĩ Ona cia kaingĩ wĩra. either ũkorwo ũrutaga wĩra gwa county kana wĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu gũkũ counties citũ rĩ ndawa cingĩragĩra mũrango wa mbere mũkona nĩ ciaingĩra na nĩ ciambukwo gũgĩtuka rĩ cikaumĩra wa thutha. Cia Kiambu nĩcio icio ikaringĩrĩra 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 kũrĩa Aberdare igathiĩ gwitũ Nyandarua. Cia Nyandarua nacio igaikũrũkĩra mwena ũrĩa igathiĩ Nyĩrĩ. Nona cia Kĩrĩnyaga nacio ikaringa rũĩ igoka Nairobi. Wũici ũrĩa wĩ haha haha tũrĩ na nĩ inyuĩ mũraiya na Agĩkũyũ ndawa cia thibitarĩ nĩkĩo mũgũthiĩ thibitarĩ ũkerwo gũtirĩ ndawa no gavana nĩ aragũrĩte nĩ kũiywo ciraiywo na nĩ twaigua nĩ amaraiya nĩ aruti wĩra county na suppliers. Haya. He kaũndũ ndona harĩa gakona-inĩ kaĩ aruti arĩa marutaga wĩra wa kwendia marĩ aingĩ atĩa. Nĩwona Uasin Gishu namenya kwĩna andũ aigana taũni ya Eldoret kwĩna andũ 2,800 sex workers. Eldoret taũni peke yake rĩ ĩna andũ a kwĩyendia kĩmwĩrĩ 2,800. Eldoret nĩ atuĩkire city? Aca no nĩ njigue ĩkĩendekithio. Tondũ rĩu ithuĩ gũtiragĩtuĩka nĩ thĩka ĩkwambĩrĩra rĩu. Tondũ twambĩrĩire Mombatha, Nairobi yakĩrĩ o tene city. Tũgĩthiĩ Mombatha tũgĩthiĩ Gĩthumo, tũgĩthiĩ Naikuru, rĩu tũrorete Thĩka, rĩu ngwĩciria no anga tũrĩgĩthiĩ Eldoret. Acio nĩ maingĩha. Atĩ 2,000. Na taũni naguo na ti taũni nene, no ngai nene mũno. Ti nene, no ngwĩciria rĩu nĩ ĩkũrĩte. Rĩu nĩ marakaya aruti wĩra arĩa marutaga wĩra ũcio wa kwĩyendia makaiga gũtirĩ na condom cia kũigana, na atĩ ona maga kũheo condom cia kũigana rĩ, mũrimũ wa HIV nĩ ũgũtherema na njĩra nene mũno. Na nĩ marĩ nginya na director. Me aretwo Saina. Mwethe. Mena oke haha twarĩrĩrie kĩ? Ĩtũmũrie maũndũ maya. Aca reke tũgathoma turĩa rwandĩkwo ngathĩti-inĩ. You see, Njoroge maũndũ ta maya ona mũno nĩ marahutia binadamu. They are of national concern. Nĩ harĩa mũndũ ũkerũragĩra kuo. Nĩ human interest. Nĩ maũndũ mabatiĩ kwario tondũ rĩrĩ nĩ nĩguo twambirwo nĩ Ngai mĩĩrĩ ĩno nĩ kinyaga andũ ĩgabatara maũndũ mangĩ. Nĩguo nĩguo. Ũkwenda atĩa? Nĩgetha tũrĩkie biũ tumane tũrĩke na Nation rĩ, njĩtĩkĩre tũthiĩ Business Daily page ya mbere tu ndagĩka igĩrĩ tũrĩkie na ngathĩti ĩyo tũcoka tũcokerere na Standard. Business Daily the first page kũratuĩka KRA rĩ nĩ ĩrathirwo nĩ president ĩtĩkĩrie andũ arĩa marehaga ngari cia second hand kuma na nja. Nĩ menye ngari he ngari tũimportaga nja iria tũimportaga cia mtumba ya ngari ngũrũ ngari second hand rĩ atĩ nĩ igwĩtĩkĩrio ci mũndũ ndakambage kũrĩha igoti. Tene ngari njerũ mũndũ arokaga akarekererio ngari njerũ ũngĩgũra ngari njerũ rĩ ũkaga ũkarekwo ĩikare yandi kahinda karaihu nginyagia hĩndĩ ĩrĩa nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩ ũhoro mũnene nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahota kũmĩendia. No ĩrĩa ya mtu ũcio ũreragwo atĩrĩrĩ ngari ya wamĩrehe yandi wambe ũmĩrĩhĩre ũmĩrĩhĩre igoti ũtanamĩendia. Rĩu no wendio ũrĩhaga igoti thutha-inĩ. Rĩu no ũheo nginya mĩeri 6 na no yongererwo nginya mĩeri ĩngĩ 6 nginya nĩgetha ũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ona mũgũri nĩkĩo ũramĩrĩhĩra igoti. No nĩ ũhoro mwega ũgũtũma rĩrĩ kũgĩe na cash flow tondũ andũ aya mendagia ngari ici nĩ gũkorwo na cash flow nyingĩ mũno no mbeca icio ikoragwo ta rĩu angĩkorwo wagĩra ngari wamba kũmĩrĩhĩra igoti na ndũmĩendetie rĩ mbeca icio cianyitwo nĩ thirikari koguo cash flow nĩ yanyiha na nĩ ndĩrona arĩ ũndũ mwega mũno ũyũ. Haya, good. Sawa. Tũgũcokereria tũmuramure the Standard ĩno tũkũmĩhutia na ndagĩka 5 nĩgetha tũthiĩ Kiambu. MCA wa Tigo nĩ Patrick Ngaruiya nĩwe ũroka. Twarie ndeto cia Kiambu. Sawa sawa. Na tũgũciaria nginya ũteti wa Kiambu ũrĩrĩmbũke. Nĩguo nĩguo. Ndĩharĩirie. Ngũciaria cia Kiambu. Yes. Yeah. Ndĩharĩirie, reke ngwĩre, ndirĩ ndeharĩria ta ũmũthĩ. Okay. Nĩ ndĩharĩirie kĩ? Gũthikĩrĩria. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kĩa Sawa sawa. Haya. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita, kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ũretha university hĩtũkie nĩguo ũkinyanĩrie matanya maku? Zetech University makũheaga gĩthomo kĩna mĩeke ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩ ahĩtũkie nĩ TVET kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerere gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zetech University, invent your future. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ Akenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? America rĩu gũtihana ũũ. Nĩ hi sir, I watch you in Inoro. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ĩingĩra icua gwĩciria no wĩtĩkie, ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho na snow. Ah, heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Kĩndũ kĩega nĩ kũmenyerera mũnyiginyigi waku hĩndĩ ciothe, keep your joints moving. Ũguo nĩguo ũratũma disc ciaku cituĩke healthy. Tamba ũnjĩre nĩkĩ maya areka gũkũ, na angĩkorwo e gũkũ nĩkĩ na ithuĩ tũreka gũkũ? Prachi ndekwagĩrĩirwo nĩ kũmũtiga e wika. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo tomato yellow leaf curl virus. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mahuti ma nyanya ciaku wona nĩ marekũnja. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Good, haya. Ta rĩu tũngĩrũĩra thimũ ĩno yakwa Kamau nawe rĩ, this phone, niĩ nawe tũngĩhĩtania nĩ thimũ ya win. So kaingĩ ũkoraga andũ makĩrũa the issue at hand, angĩkorwo mũgũcindanagĩra kĩna rĩ, handũ ha inyuĩ mũwini inyuĩ rĩ, issue nĩyo ya win. Mũngĩtigana kana mũremwo nĩ kũsort kĩrĩa mũkwendaga rĩ, the issue that you had mũtinamĩsolve nĩyo ya win, tondũ nĩ yatigwo ĩrũngie. So andũ nĩ mekwenda mũndũ akĩrora atĩrĩrĩ, no mweherie, no mweherie, no mweherie maitho manyu mũhingũke mũrore nĩkĩ mũrarũĩra. Ona mũranie atĩrĩrĩ, by the way nĩkĩ Kamau tũranagia. No handũ ha mbara cio mũthenya rĩ, o mũthenya mũndũ akũrokagĩra ta mboco rĩ, ndũmweherere. Haya, mwahĩtania rĩ, no ũhote kũhĩtania na mũndũ kana mũtigane na mũndũ na ũmweherere gĩa biũ ũndũ atĩ ndũrenda nginya kũrora maica make ũrĩa areka, atĩ nginya ndũroria atĩrĩrĩ mena ũ. Mũndũ no ahote ona ũtuĩka kũraringana na mũndũ, tũmbĩtwo tofauti, he mũndũ ũngĩhota ta niĩ, harĩ ũngĩ ũngĩremwo ta ũcio ũngĩ, no tũmbĩtwo tofauti. No ũndũ ũrĩa mwega, handũ ha ngarari na mbara thaa ciothe na mĩkana ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ, eherera mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wambĩtwo atĩ no mũndũ ũmwe tu ũngĩkwenda kana ũngĩenda. Kwanja ũngĩigua mũndũ arakwĩra nĩ ũngĩndiga nĩ ũguo Ona ũngĩtĩkia. ĩĩ, atĩ nĩ ũkũnjĩtĩkia nĩ ũkũnyona. Eheranwo na mũndũ wa gĩthĩnji, ndũthiĩ ona kũngĩ. Ndũthiĩ ona ikarage kũndũ kũngĩ na nĩ ũkuona ũngĩ. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Kũratuĩka Twate tamu ng'ima. Yorera thĩ ya gĩthomo gĩkĩ kĩa junior secondary tondũ haha nĩho rĩu tũranjagĩrĩria rĩu wega kũingĩra na kwanjia gũkĩona ũrĩa gĩgwĩka ĩ. Twarehire ciana ici cia junior secondary tũtarĩ na irathi, tũtarĩ na mabuku ma gũthoma, na tũtarĩ na arimũ a kũigana a kũmathomithia. Aya me grade 7 nĩguo? Grade 7 rĩ, nĩ kuga harĩ na mĩaka 7 ya gwĩbanga. Ya gwĩbanga. Yes. No hĩndĩ ĩrĩa yakinya tũtirĩ irathi, tũtirĩ na arimũ, ona tũtirĩ na kĩndũ. Mabuku tũtirĩ, yani hatirĩ gĩthomo kĩngĩ gĩatũkũria tũithĩrĩ. Aca nĩ twarire kahinda ga gwĩbanga na gwĩbanga na kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, no tũtiebangire. Rĩu nĩ ngenda Ngai anjige muoyo ngona mĩaka yao manjia mawĩra rĩ, ciana icio igakorwo ihana atĩa. Ici cia junior secondary, ici ciathoma na ruo rũingĩ. Haya. Hena ũhotani tũragĩire naguo ira. Ihenya rĩrĩ rĩa London Marathon. London Marathon nĩ one of the majors cia marathon, kana nĩ mamwe ma mahenya marĩa makoragwo mekĩrĩirwo kana ma gĩkĩro kĩnene mũno megiĩ marathon thĩ yothe. Na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Kiptum, Kelvin Kiptum arahotire ihenya rĩrĩ rĩa marathon ĩno na mathaa 2 na ndagĩka 1 na sekendi 25, iria iratigĩtie hanyani na marigũ gũbunja rekondi ya thĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Eliud Kipchoge. Aigĩte arĩkũ Kipchoge? Aigĩte ndagĩka 2. Ndagĩka 2 kamiri. Hena na second, yani second kĩrĩa 0104, yani ti nginya 25. Rĩu rĩ, ũyũ nĩwe mũndũ wa kerĩ, mwenyeri mũno ihenya rĩu thĩinĩ wa thĩ. Haya, Njoroge. Ta rũgama page 8. Page 8. Nĩ wona haha gwatuĩka maminista nĩ marethiaga gũcokia ciũria bunge. Na tuona Minister Kindiki nĩwe warĩ wa mbere. It is unconstitutional. Gatiba ya bũrũri ũyũ nĩ yagararirwo. Maũndũ magĩkwo hũiyaiyũ, na gwĩtuĩka maminista nĩ marethiaga kũũrio ciũria. Ũguo nĩ kwagarara gatiba ya bũrũri na kũmĩagĩra kĩene. Ti niĩ ndoiga mũtikamene. Ũhoro ũcio waheanwo nĩ mũndũ ũmwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mohoro wĩtagwo Professor Gitile Naituli. Gitile Naituli araiga korwo nĩgetha minister etĩkĩrio gũthiĩ mbunge gũcokagia ciũria rĩ, kwagĩrĩire gũcenjio watho kũgerera njĩra ya referendum. Nĩ gatiba tũngĩacenjirie. No rĩu thirikari ĩno ĩrakire tũndũ twayo unconstitutional, ĩrera maminista mathiage gũcokia ciũria kũrĩa mbunge. Mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, nĩ wona kũndũ ta parliamentary system ĩkoragwo kũrĩa United Kingdom, nĩkuo tuonaga waziri mkuu agĩthiĩ kwarĩria mbunge na gũcokia ciũria. Maũndũ ta macio ndũĩ nĩ maremire gũkũ Kenya. Ũndũ ta ũcio ũngĩũka Kenya, we have chaos. Tondũ onete ambunge makiuga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũngĩkorwo na ũgĩ makĩru kũngĩra anjokeri andeithĩrĩrie rĩ, maigĩte atĩ no gũcenjia mũndũ agĩrĩire gũcenjia standing orders cia gwĩtĩkĩria minister kana abithaa wa thirikari ũka gũcokia ciũria kũrĩa mbunge. Rĩu no igua gwagĩtuĩka kũringana na Professor Gitile Naituli, gũcenjia standing orders ti kũiganu, nĩ tũgarũre gatiba ya bũrũri ĩyothe nĩgetha twĩtĩkĩrie mũtugo ũcio wa waziri gũthiaga kũrio ciũria. Oho nĩ arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũrona BBI ĩkĩhĩtũkio, ĩrakĩrwo nĩ thirikari ĩno through the back door. BBI ĩrĩa yerirwo ti njega rĩ, rĩu nĩ tũrona ĩkĩoywo nĩ thirikari gacunjĩ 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 gacunjĩ. Ĩrarĩo rĩrĩ kĩmungunyo. Nĩithuĩ tũrarĩo kĩmungunyo. Na twerĩtwo atĩ BBI nĩ njũru, no ĩrathiĩ ĩkarũmwo kanyamũ, ĩkarũmwo kangĩ, ĩkarũmwo kangĩ. Ũguo BBI ndĩarĩ na mahĩtia. Tũthiĩ page 19. Okay, page 19 hodi. Bũrũri ũcio twatwarwo Gatũndũ. Gatũndũ. Nĩ Gatũndũ ĩrĩkũ ĩno? Gatũndũ North. He barabara yakagwo, ĩtuĩkanie Gatũndũ North ĩthiĩ nginya harĩa haitũ Magumu. Nĩ yambire kũrũgama. Nĩguo. Tondũ mwaki rĩ, mwaki nĩ Mũcaina. Ndiũĩ kana nĩ thendi ciagire kana nĩ kĩ. Akĩamba agĩtiga gwaka bara, na amĩtigire ũru mũno. Twamwe. Na nĩ barabara ĩrĩa ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu kwanyu. Ĩtiguo? Nyandarua ithuĩ tugereire na kũrĩa mũtitũ. Ũgereire mũtitũ ti na kũrĩa rĩu rĩ, kuga na kũrĩa rĩ, derogatory. Haya, kuma Thĩka ũgereire mũtitũ. Ũgerere Gatũkũyũ, ũgerere Mang'u, ũgerere Kamwangi, Kanyoni, Kanjuko, Kanyoni. Gakoe, Kamae, ũkinya Magumu. Oh. Tina Na kũrĩa kũu you know. I take my word. I take back my words. Nĩ kuma Gathĩka gũthiĩ Magumu. Kilomita Yes, cigana? ũgereire ũtuĩkanĩirie Gatũndũ. Kilomita 68. Kilomita 68. Na Njoroge kuma Magumu gũthiĩ Thĩka tũrĩhaga ciringi 400. Na kama ũngĩgera bara ĩno ĩngĩ ya gũka Nairobi ũthiĩ Thĩka, kuma Nairobi, kuma harĩa Magumu ona tũhete Njabi-inĩ wambate nginya Nairobi nĩ kilomita 87, na kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka nĩ kilomita 42. Icio ciothe iroka kilomita cigana? 87 plus 42, 130 kĩndũ. 130 kĩndũ. No ũngĩgerera ĩrĩa ya Thĩka ũthiĩ Magumu direct ũgereire mũtitũ nĩ kilomita 68. Yeah, nĩ nuthu. Hakuhĩ Tuge nĩ nuthu. ta nuthu. Yeah, it's half. Aya, rĩu rĩ, nĩ waigua nĩ gũgwakwo, nĩguo minister ũgwĩtwo Murkomen aroiga, barabara ĩyo rĩu nĩ maretha contractor mwerũ oke rĩu amĩrĩkie wega kwagĩre, ĩ gũthakare. By the way, ndĩagerire bara ĩno ya kuma Nairobi ĩ, gũthiĩ nginya Limuru. Ĩno rĩu Ĩno Duo. Duo. Kata kĩrĩ kũndũ gũthaka. Kwanja ũngĩgakinya kũrĩa Kĩno, gwĩtagwo Mũthĩga Regen, kũu guothe ũrona barabara thaka Yakorire mũno. furati ciakĩtwo harĩa, ndinamenya hetagwo atĩa hau ciretwo rĩrĩ, na ti kũpromoti Waiyaki Gardens. Mafurati makĩtwo hau mathaka. Yani wagera bara ũkona nĩ gũthaka. Niĩ ona nderire ndereba tũthi kahora, tũthi speed ya 30 tũkĩroragĩra bũrũri. Kumbe nĩguo mwakĩirwo bara. Kwanja ũgĩcoka, kwanja ume, ningĩ umĩte na umĩte rĩu na mwena ũcio ũgĩũka Nairobi ũgĩkinya haha kĩrĩa yanjĩirie Duo ĩno expressway yanjĩirie Expressway rĩ. twathire nginya Mũrorongo. Ũkona handũ hathaka mũno. Kata kĩrĩ kũ bũrũri Nairobi mũthaka is ũkona nĩ beautiful. gũcenjetie. Nĩ hathaka. Niĩ ndathire ndaumire Limuru nginya Mũrorongo. Waimire harĩa igũrũ karubu-inĩ ka ngari nĩguo. Ndendaga kuona tondũ ndirĩ ndathi na yothe rĩu ndaugĩte ngũthi na yothe nyone ũrĩa ĩhana. Kuma Mũrorongo nginya harĩa Limuru Njoroge bũrũri ũyũ mũrĩ arore nĩ mwakĩirwo bara ĩyo wega. Arabu nginya ici ingĩ cia gũkĩrania gũkũ thĩ rĩ, ũgathiĩ ũkĩona we nĩ gũthaka, nĩ ta kwĩna maica mega. Rĩkia na page ĩyo ĩngĩ next. Na wonie ũnyonie mbica ĩ hau ũnjĩre kũu nĩkũ. Gũkũ tũkĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ Tigoni rĩ, gũkũ nĩ Mombasa. Kũratuĩka mbura ĩno ĩraura nene rĩ, nĩ ĩratũ expose twĩ ta Kenya, kuona nĩ ũrĩa tũtarĩ na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, kana gũte maĩ, kana drainage itũ ũrĩa ĩ njũru. Atĩ haha nĩ handũ hegwĩtwo atĩa? Haha haretwo Sunlight Mwandoni. Mũndũ ũratubĩra. Mũthuri ũyũ maĩ mekũmũkinya rĩrĩ, hakuhĩ njohero. Na athiĩ gwake nyũmba. Rĩu aingĩra nyũmba rĩ, kuo kwenyewe kũhana atĩa? Na ndĩreyũria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikarĩte gũkũ akiuma rĩ, ona korwo nĩ mwana, angĩkorwo maĩ maya marakinya mũthuri ũcio hau rĩ, egũkinya ha? Maĩ maya na nĩ mbura ĩno ĩroira, na nĩ hakuhĩ bũrũri mũgima. Ũthiĩ Homa Bay, kũhana ũũ. Kisumu, kwanja kũrĩa gwĩtagwo Nyarenda, kũhana ũũ. Murang'a, ona kuo kũndũ kũraraha. Laikipia taguo. Gũkiura rĩ, ĩtũ ithuĩ twarĩ kuo? Noguo. Twagĩte gũthondeka mĩtaro nĩkĩ? Mĩtaro ĩno maĩ maya nĩgetha makinye level ĩno rĩ, ĩno nĩ mĩrimũ, ĩno nĩ mĩrimũ mũramba haha, na no ũkanjĩra. Ĩyo nĩ mĩrimũ ya gĩko, ya maĩ ma gĩko. No rĩrĩ, nĩ tuonete ndariri cia nĩ gũkura. Hĩndĩ ĩno kũrarĩ riũa rĩ, nĩ tũngĩebangire na maũndũ ta merĩ, ũrĩa tũkagetha maĩ na ũrĩa barabara cigaikara. Nĩguo. Tondũ mbura no ĩrĩũkaga. Na no yũke nene makĩria. Ona nĩ ũkũnjĩte kũrĩa kĩa Michael ũrathire ũrakora kwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Kũu nakuo nĩ kũndũ kwenda kũrorwo na ritho rĩa tha nĩ county government ya Nairobi na national government. Njoroge wa gĩthĩnji kĩa Michael nĩ kũndũ gũkoragwo na mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩkuo mbũri cikoragwo, nĩkuo gwĩthĩnjĩrwo nyingĩ mũno. No ũngĩthiĩ kuo rĩ, kũhana o gĩcoro kĩu kĩa mbũri. Gĩko. Gĩko. Gĩko kĩa igũrũ mũno, mĩtaro ti mĩkunĩke, nĩ kũndũ gũtarĩ na riri mwega. Nĩ ũranjĩra ciana handũ ha ithiĩ thukuru ciratinda kũu Irutaga wĩra kũu ithĩnjĩro-inĩ. Igakua mahu na mahũri gũthiĩ kwendia. Ũracemania na kana ka mĩaka 6 gatitikĩte gĩthagiro. Gĩthagiro kana mũtwe. Gakwĩra hii ni ya ciringi 50. Rĩu koguo kĩa Michael nĩ gũkwenda kũrorwo mbeca ciĩkuo, tondũ biacara ya mbũri kũu nĩ biũ, ya nyama cia mbũri, na ũhoro ũcio wa ciana. Andũ acio korwo no makirwo wega na mĩtaro ĩthondekwo wega, ĩgũka kaũndũ smart. Nĩ ndatũmirwo nĩ atumia ahũri biacara kũu. By the way, na woria kũu waragia Gĩkũyũ. Waria. Wakora mwaria agĩkwarĩria Gĩkũyũ. Yes, Kamau. Mũthuri. Ũkangwenderia ĩno, ndarigirwo haiya. Gĩkũyũ kĩamenyekire ĩ. Ĩni. Rũthiomi rũrũ wanyu. It will become a national language at some point. Niĩ ndakũria woria kuma rari Gĩkũyũ. Ĩĩ. Atĩ atĩ kwanja mwanjĩrire ĩno nĩyo ngoima. Haiya, nginya nĩ mũĩ ngoima. Thank you mũno, na ndakwĩra ndarĩ na ngeithi nyingĩ mũno thaa ciaku cia gũkinya cia 1:30 nĩgetha wanjĩrĩrie interview. Ndĩ na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Andũ a Mũkũrwe-inĩ manjĩrire wacoka ũgeithie Kamau. Kũrĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩanjaĩ, kũrĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Maganjo, kũrĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩa wa Mũrũrũ, kũrĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Gatiki, kũrĩ andũ a gwĩtagwo Icamara, Mũtwe wa Thĩ, Kĩhate, acio othe na nĩ mokĩte na njĩra nene mũno kumagaria maitũ Nyambura. Ũyũ nĩ mamu wa Don't Stop wa harĩa Membley Motors. Nĩ mamumagaragia mũthenya ũcio, kana twamumagaragia mũthenya ũcio wa Friday kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Na mũthenya wa rũciũ, God willing, no tũgathiĩ kumagaria mũthuri ũngĩ kũrĩa wĩtagwo Pastor Yusufu, nĩ baba wa mũndũ gwĩtwo Robert Maina, harĩa handĩtwo makutano ma Mwea. Ĩĩ. Poleni sana. Yes. Na ngeithi icio ndaciamũkĩra. Rĩu njĩtĩkĩria ndute wĩra mũritũ mũno na wa bata wa gũthikĩrĩria. You are here to listen. Ĩĩ. Okay. Ndĩrenda kũigua nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Kĩambu. Good. Ndeto icio tũkũheo nĩ MCA wa Tigoni ũgwĩtwo Patrick Ngaruiya. Wĩra wakwa mũingĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthikĩrĩria. Gũtũnjiguĩra. Ĩ ritho. Ritho nyonera. Ĩ ngoro. Rĩu we ndũĩ gwaku gũikaraga gĩkeno. Ũrĩ mwega mwĩroreri witũ, rĩtwa nĩ George Waciũri wa Optiven, na twĩna gĩkeno mũno tũhana Optiven gwĩkũrehera ng'ũndũ njerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngong ĩrĩa tũreta Achievers Paradise. Mũgũnda ũyũ Optiven nĩ ĩrekĩra mabara, Optiven ĩkahanda mĩtĩ rũgiri rwega, na kwĩna caretaker, na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami. Mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka tu 35 kuma mũciĩ mũnene wa Nyairobi. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga